tariki 5 mweri wa gatano wimunyite ugeni kanitha-ini wa Theophilus Church Njatha-ini igongona-ini ria Monthly Prayers. Saitani ugotigwo hau na merimo yaku na mathina maku na mathire maku okiugaga na gugetua turetua ithue turi ohore. Bishop John Gethire na Bishop Rachel Wakuria nio mahaririirie igongona riri. When we did it, do maketu. We gayu ego shidagi na hiyo iria duhu. Iyo yagira mundu wina wathe. Okeoera mundu wina mahinyu taina mahinya. Okamwithondekera. Ni Monthly Prayer Service iria igakorwo Friday ya tariki 5 kanitha-ini witu wa Theophilus Church Njatha-ini Gomongo Marurui. Ngai witu aromurihira mathire, Ngai witu aromuririkana, Ngai witu aromutoraniria, Ngai witu arotuma thu ciaku iria ikumaga thutha ing'auranirio njira-ini. Ugoka tuhoere aria arwaru. Aria mundu ena mundu wake utaraigwa wega. Ndahera mehia na mawaganu ma aria mataraigwa wega. Aria mari ndahatherithia na thakame ya Jesu Kristo. Na ndathiririo honio. Rĩtwa-inĩ rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twambararie Jehova. Ngai arohingũra maitho manyu, Ngai arorekereria hinya mweru, mwambĩrĩrie kuona maũndũ matiganĩte, na mũbatithio na ũbatithio wa maĩ, onaguo ũbatithio wa Roho Mũtheru ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Guoko kwa Jehova kũrogũtigithũkania na ikuũ cia mĩthemba yothe. Gĩkuũ gĩathĩrĩirio igũrũ rĩaku, guoko kwa Jehova gũgoka gũgakuoya. Tumuthathaiye na nyĩmbo cia mahoya. Ona ningĩ tumuinire na nyĩmbo cia kũmũgoca. Nitukoragwo na mahoya maya o mweri wa gatano ka mbere. Twathaitha wega waku riba shekara makayandere mamasia. Ni tariki 5 mweri wa gatano kanitha-ini witu wa Theophilus Church Njatha-ini Marurui. Inyuothe muri anyite ugeni. Theophilus TV, murata wa Ngai. Mwaki ayure jamba Jesu murango utakaota kuhingũrwo nĩ thũ. Aya kanyũmba yothe kĩrĩka nĩamĩkĩrire mũrango rĩ hinya. Ayure jamba Jesu murango utakaota kuhingũrwo nĩ thũ. Ayure jamba Jesu murango
utakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Hingũro cia thĩ ciĩtagwo ihaki na mũthamaki Jesũ ndagacioya. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango utakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Waigua wĩtĩkie na ngoro yaku na ciĩga ihingie wĩna mahingũro. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Wendani na tha na ũhoreri ciarathimĩirwo Jesũ nĩ ithe witũ. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Haleluya. Mwathani arogocwo mũno. Ũkĩrĩ mwega hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Wĩho na wĩna thayũ wa Mwathani na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai nĩ tondũ wa Jesũ witũ kũndeithia na kũmenyerera na kũgĩa na ũguũrio na ũmenyo atĩ igũrũ nĩ rĩathanire na igũrũ nĩ rĩoigire atĩ ithuĩ nĩ tũrĩtoragia Saitani nĩ ũndũ wa thakame ya Gatũrũme. Mwathani arogocwo. Ũguo ona ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ ndoranĩirio nĩ Ngai nĩ ũndũ wa thakame ya Gatũrũme. Ko nĩ thakame ya mũndũ niĩ kwanja tani ndingĩhotanĩrwo, we kwanja tawe ndũngĩhotanĩrwo, no tondũ nĩ thakame ya Gatũrũme nĩkĩo hotanĩirwo. Mwathani arogocwo. Ona korwo nĩ thakame ya family members ndingĩhotanĩrwo, onawe taguo, no tondũ nĩ thakame ya Gatũrũme nĩyo ĩhotanĩire na nĩyo ngũtũra nyambararĩtie. Rekei tũhoe na wĩ karibu sana thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai, na nĩ wega nĩ tondũ wa Ngai gũtũhe kĩgongona
gĩa gũkaga kwĩra Ngai nĩ agĩrĩire, gĩa gũkaga kwambararia Ngai, gĩa kũrutũrũraga kĩrĩa gĩ thĩinĩ witũ, na tũgetĩkia Ngai witũ nĩ atũrathimĩte na Ngai witũ nĩ atwambararĩtie. Tũtanamba kwaria rĩ, ndũkereke twambe tũkĩhoe nĩgetha tũrie rũtha gũkorwo tũgĩthoma kiugo kĩa Ngai, gũkorwo tũgĩtungata Ngai, na nĩgetha tugie atĩrĩrĩ, thakame ĩyo ya Gatũrũme rĩ nĩ tũtheretie na ĩgatũhotanĩra. Ndagũtĩĩa mũno Ngai wa igũrũ, ndakwambararia mũno nĩ tondũ wa ũthingu na ũtheru waku. Ngai kĩgongona kĩa ma nĩ thengio nĩ tondũ wa hinya mwerũ ũrĩa ũheaga andũ arĩa maũhoyaga. Nĩ kũrĩ Ngai wakwa, Mwathani wakwa, andũ makoragwo na ruo na thĩna, no nĩ ũmaheaga hinya mwerũ nĩ tondũ wa thakame ya Gatũrũme. Nĩ kũrĩ andũ mageragĩra mĩaki-inĩ, no nĩ tondũ wa thakame ya Gatũrũme ndũrekaga macinwo nĩyo. Nĩ thengio nĩ tondũ wa andũ arĩa mageragĩra njũĩ-inĩ, Jesũ kĩgongona gĩtheru ndũrekaga marindanio nĩcio nĩ tondũ wa thakame ya Gatũrũme. Ngai wakwa mũrĩithi mwega, nĩ thengio nĩ tondũ wa andũ arĩa maherithagio. Nĩ wega tondũ wa thakame ya Gatũrũme, tondũ nĩ mahotanagĩra. Kũrĩ maherithagio mĩciĩ-inĩ yao, kũrĩ maherithagio makambuni-inĩ, kũrĩ maherithagio matũũra-inĩ, no thakame yaku no njigũ. Rĩtwa rĩaku Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, na ndamatheria na thakame ya Gatũrũme, thakame ĩrĩa ĩtarĩ hĩndĩ ĩcenjagia na thakame ĩrĩa ĩtarĩ hĩndĩ ĩgarũrũkaga. Ona niĩ ndahoya gũtherio na thakame ya Gatũrũme tondũ ndĩ mũndũ mwĩhia, ndĩ mũndũ mwaganu, ndĩ mũndũ mwĩhia, ndĩ mũndũ unĩte maathani ma Ngai 10, no nĩ tondũ wa thakame ya Gatũrũme thambia na ũtherie. Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Athuri aya nĩ ehia, atumia aya nĩ ehia, anake aya na airĩtu nĩ ehia, tondũ tũngiuga tũtirĩ na mehia nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia, na ũhoro wa Ngai witũ wa ma ndũrĩ thĩinĩ witũ, no ngagũtĩĩa nĩ tondũ wa thakame ya Gatũrũme. Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, wĩ mwĩhokeku na wĩ mũthingu, wĩ mũigua tha na Ngai kĩgongona kĩa ma, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame ya Gatũrũme. Arĩa makĩendagĩra wega, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Arĩa makĩendagĩra ũũru, no hinga na maũndũ matiganĩte, Jehova nĩ andũ aku na gariũrana nao tondũ nĩ andũ aku, tondũ nĩ ũmakuĩrĩire mũtharaba-inĩ. Arĩa marĩ ũthũ na athuri aya na atumia na anake na airĩtu no andũ aku, no tondũ wĩ Ngai ũrũagĩrĩra andũ ake, rũĩrĩra athuri aya, rũĩrĩra atumia aya, rũĩrĩra anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Ngai nĩ thengio, nĩ thengio nĩ tondũ wa wĩra ũyũ, nĩ thengio nĩ tondũ wa kĩgongona gĩkĩ, nĩ thengio nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Tũkĩambĩrĩria ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, mahoya ma hwaĩ-inĩ, Ngai ambanĩrĩria hamwe na ithuĩ. Twahoya ũũgĩ waku, twahoya ũmenyo umanĩte na kũrĩ we, no ririkane Ngai atĩ ithuĩ tũrĩ andũ wa kũmbanĩria na ndaka na rũkũngũ rwa thĩ, tũrĩ andũ mũthamaki a wĩra wa moko maku. Niĩ ndĩ wĩra wa moko maku, athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi nĩ wĩra wa moko maku. Tũtungatĩre Ngai, tũhotanĩre Baba, twarana hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Twĩ moko-inĩ maku Jesũ kĩgongona gĩtheru, we ũtacenjagia no tagarũrũkaga. Na tondũ nĩ ũrĩ tha na ũhoti, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya, rĩtwa rĩaku rĩrogacĩra. Tondũ wĩ mwĩhokeku Ngai, kĩgongona kĩa matu-inĩ, twarana hamwe na ithuĩ. Ndeiga moko-inĩ maku, ngĩhoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe. Njiguĩrĩra tha, thereria athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Theria kĩgongona gĩkĩ, kiugo kĩrĩa tũkwaria, reke tũgĩtaũkwo wega na tũkĩmenye. Korwo nĩ mũndũ angiuga gũtirĩ wĩra tũraruta, tondũ manoiga ona manaria, no ngagũtĩĩa Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Kũrĩ maririe na mũgambo mũnene, makiuga nĩ wega kũmenyeka kana wĩ evangelist, kana wĩ pastor,
kana wĩ apostle kana wĩ bishop. No nĩ thengiũ tondũ wabici ciaku ciothe gũtirĩ handũ tũtekũiganĩra. Wabici ciaku ciothe gũtirĩ handũ tũtekũiganĩra. Wabici ciaku ciothe gũtirĩ handũ tũtekũfit. Tũtigũikara mũtugo-inĩ wa andũ, tũgũikara mũtugo-inĩ wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya, wĩgocithie Ngai, wĩgocithie Mwathani. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mĩciĩ itũ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mĩciĩ ya athuri aya na atumia. Jehova maririkane, tũririkanĩre ciana citũ, ririkana arĩa twarĩtie nao na makanjĩra me thabarĩ-inĩ. Ngai ndamanengera na moko-inĩ maku. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kũnjĩhokera andũ marahe gĩtĩo. Niĩ ti niĩ mũciari wao, ona ndirĩ brother yao kana sister yao, no makanjĩhoka tu kũnjĩra nĩ tũroimagara, nĩ tũraingĩra ndege, nĩ tũroka bũrũri wa Kenya. O kũnjĩra ũguo tu nĩ kũiganu Ngai. Arĩa matĩaga kiugo gĩaku na arĩa matĩaga ndungata ciaku, onawe nĩ ũmatĩaga. Arĩa me thabarĩ-inĩ ndamaiga moko-inĩ maku, ũmarehe na thayũ. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa andũ arĩa ũkinyĩtie bũrũri wa Jeremani. Nĩ kũrĩ maroimagarire marathiĩ bũrũri wa UK, kũrĩ maroimagarire marathiĩ bũrũri wa Isiraeli. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, ũmatwarĩte na ũkamakinyia na thayũ. Nĩ wega nĩ tondũ wa mahoya marĩa tũhoete nao, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Matimenyithagia nĩ kũnjĩtigĩra, no mamenyithagia tu no ũndũ wa ũtungata ũyũ na kumĩrania ngoro nao. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Arĩa marakinya mamenyerere, Jehova nĩ ndĩmamũkĩrĩte bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya na ngathĩrĩria kĩrathimo igũrũ rĩao. Arĩa mathiĩte na magakinya, Ngai reke makore mĩciĩ yao ĩna thayũ na gĩkeno nĩ tondũ wa ũhoti waku. Na ngaria kĩrathimo igũrũ rĩao nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene waku. Na tondũ Ngai nĩ wĩgocithagia, wĩgocithie Ngai, wĩ mwagĩrĩru maũndũ-inĩ mothe. Arĩa nao marĩ thabarĩ-inĩ bũrũri wa Kenya, matũũra matiganĩte, moimagaraga kaunti ĩno magathiĩ kaunti-inĩ ĩrĩa ĩngĩ, makoimĩra kaunti ĩno magathiĩ ĩrĩa ĩngĩ, makoima itũũra rĩrĩ magathiĩ rĩrĩa rĩngĩ. Ndamaiga moko-inĩ maku. Nĩ wega nĩ tondũ waya mamenyithagia atĩ rĩu tũrorete Kilifi County, rĩu tũrorete Mombasa, tũrorete kũna, matimenyithagia nĩ ũndũ wa guoya, no ngagũtĩĩa Ngai na ngakwambararia na ngaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Nĩ thengiũ Jesũ mũthamaki wa thamaki, nĩ thengiũ Mũrungu mwene thayũ, nĩ thengiũ Mũrungu mwene hinya, nĩ thengiũ mwene ũhoti. Na tondũ nĩ ũrĩ tha, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ndagũtĩĩa na ndagũkumia. Wega waku reke ũtũigane, kiugo gĩaku reke gĩtũigane. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Ngai we mũhihi, we mũthondeki, we mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua, nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩ ũngĩenda. Ngai nĩ harĩ njĩra ingĩũgeragia mũndũ, ingĩire na ruo na maithori, tondũ ũrĩ mũmbi Ngai na mũthondeki, ũhihinya ũgatigĩrĩra nĩ ndagĩrĩra. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua, nĩ ũhihinyĩte, nĩ ũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩ ũngĩenda. We mũthatũri, mũtumia wa Manoa, atũire arĩ thata na nyuaga njohi, ũkĩmũnyita na guoko gwaku, ũkĩmũtura
ke mohihinya kĩgĩa Samsoni. Ngai we mohihinyi ona ningĩ we mũthondeki we mũmbi wa rĩũmba nĩguo ndagũtua nĩguonete nĩũhihinyĩte ũgathondeka nĩũthondekete ũkandũroka andũ a Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Saũlũ atũire arĩ mũnyariri wa kanitha waku na ndungata ciaku, ũkĩmũnyita na guoko gwaku, ũkĩmũtura ũkĩmũhihinya agĩtwo Paulo. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mũmbi wa rĩũmba nĩguo ndagũtua nĩũhihinyĩte nĩũthondekete ũkandũroka andũ a Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Sela malekothu Daudi agĩgũtua, we nĩwe ihiga rĩa ihonokero rĩake tondũ wamũgereirie harĩ Saũlũ, ũkĩmũthondeka ũkĩmũtura agĩtwo mũthamaki. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mũmbi wa rĩũmba nĩguo ndagũtua nĩũhihinyĩte nĩũthondekete ũkandũroka andũ a Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mũmbi wa rĩũmba nĩguo ndagũtua nĩũhihinyĩte nĩũthondekete ũkandũroka andũ a Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Ũkandũroka andũ a Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Ũkandũroka andũ a Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Mwathani arogocwo muno. Wĩna thayũ wa Mwathani na wĩna gĩkeno kĩa Ngai, ngwĩraga atĩrĩrĩ, wakorwo wĩna stress ciaku, wakorwo wĩna mang'ũrĩ maku, na wakorwo na mathirĩ makwa ta rĩtwa rĩakwa mothe ũkamaiga thĩ, nĩgetha tũkaingĩra kĩgongona-inĩ kĩa Ngai meciria me matheru, ngoro ĩ theru na mwĩrĩ ũyũ wĩ mũkenu, tũtigatuĩrwo cira kũingĩra nyũmba-inĩ ya Ngai na matũkũya. Mwathani arogocwo muno. Wikendi yaku ĩrahanaga atĩa? Ithe ndwakĩririkana nĩ twarĩ kĩrĩko nawe niĩ mũthenya wa Jumatatũ nĩ hurũkaga rũcinĩ na hwaĩ-inĩ, tũkambĩrĩria ũtungata mũthenya wa ũmũthĩ rũcinĩ Tuesday na tũgoka nginya hwaĩ-inĩ. Na mũthenya ũcio ũmwe wa Jumatatũ nĩ ũteithagia ngoro yakwa mũno na meciria makwa, ona no ngeithangagia arata ngĩmeraga ũmũthĩ ndirĩ wĩra. Ta rĩu arĩa tũrarĩ nao ira handũ ũyũ ũmũthĩ ndirakĩingĩra, Bwana asifiwe sana. Ũguo rĩ, na tondũ wĩra ũyũ nĩ wa Mwathani, nĩ ndagũthomeire maandĩko ngĩkwĩra wĩra ũyũ maandĩko moigĩte ti wa ũkombo na hanini. Wĩra wa ũkombo nĩguo andũ maherithagio, wĩra wa ũkombo nĩguo andũ mohagwo, onawe ũguo reka ndũrĩ ũkombo-inĩ wĩ muohore
thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Wikendi yaku ĩrakĩhanaga atĩa? Na ũhana atĩa na ũtariĩ atĩa? Ngai agĩkũrathime. Niĩ ngakenio nĩ baba nĩ tondũ wa kũmenya nĩ niĩ akuĩrĩire mũtharaba-inĩ na kũhe ihinda rĩngĩ rĩa gũka kĩgongona-inĩ, mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, nĩgetha rĩrĩ ũndũ ũrĩa wĩho ndĩũnengerane kũrĩ Mwathani, ndĩitũrũre kũrĩ Ngai, nĩgetha ndĩmwĩre ndĩrenda ũũ na ũũ na ũũ. Na nĩngenetio mũno mũno nĩ kiugo kĩa Ngai, na andũ nĩ makomentĩte mũno mũno, tondũ andũ nĩ maramenyire biũ biũ ti itherũ atĩ nĩ matoretie Saitani nĩ ũndũ wa thakame ya Gatũrũme. Na ũndũ ũcio nĩ ũngenetie mũno nĩ ũrĩa andũ maũkomentĩte atĩ nĩ tũtoretie, atĩ nĩ mamũtoretie nĩ ũndũ wa thakame ya Gatũrũme. Ũndũ ũcio ũgatũma ona niĩ ngoce Ngai mũno na hoe Ngai mũno nĩ kũmenya atĩrĩrĩ, ũraria na andũ maraigua, andũ maranyita maũndũ, andũ maraerewa, na andũ rĩrĩ ogĩ wĩra-inĩ wa Ngai. Na ndona kĩndũ kĩega ta mũndũ gũkorwo wĩ mũgĩ wĩra-inĩ wa baba. Ũngĩkorwo wĩ mũgĩ wĩra-inĩ wa Ngai, ũndũ ũcio nĩ ũhũthaga na nĩ ũkoragwo wĩ mwega. Mwathani arogocwo mũno. Na nĩ ndakora comment nyingĩ mũno ũhoro-inĩ wa ũyũ ngĩũka kũingĩra, andũ makĩnjĩra ũhoro ũcio wa nĩ tũhetwo hinya nĩ ũndũ wa thakame ya Gatũrũme. Thank you DJ. Nĩ kabego wa kũnengera? Thank you. Ndareherwo tũmaĩ, ona wetie twaku akorwo wĩ handũ ũngĩhota gwĩtia tũmaĩ rĩ, ĩtia tũmaĩ nĩgetha tũnyue tũkĩaragia. Andũ makanjĩra nĩ tũkenete, niĩ hakwa nĩ ngenete, tondũ nĩ ndĩramenyire Saitani ti hĩndĩ atorio, na Saitani okaga ehithĩte, na Saitani nĩ roho mũru, ndũrĩ nginya mahĩndĩ, ũhunguragĩra nginya gũkũ rungu rwa mĩrango. No tiga kũmaka, nĩ ndaimono. Menya nĩ ũcitoretie, no toretie ndaimono cia mĩthemba yo iria ciunaga maathani 10 ma Ngai, ndaimono iria inyararanaga, ndaimono ciĩyendete. Ĩno kwĩ ndaimono ciĩyendete, ndaimono ciĩyendete ciĩtagwo njahĩ kĩũmbĩrĩre, ndiũĩ kana nĩguo tũngĩciĩta. Ndaimono ciĩyendete ciĩtagwo njahĩ kĩũmbĩrĩre, atĩ we nowe maũndũ mothe, we nowe maũndũ mothe. Nĩ ũrona kwanyu ũguo? Bwana asifiwe sana. He hĩndĩ na ndiũĩ kana Kĩmaniaba no akĩririkane handũ ũguo twatũnganire we kũrĩa gwitũ Gathanjĩ, tũkĩaria ũndũ, ngĩigua kiuga ng'ania rĩ, ona rĩrĩa cũcũ arĩ muoyo rĩ, guka arĩ muoyo rĩ, ng'ania arĩ muoyo rĩ, endaga igĩrwo marigũ mothe haha na gĩtarũrũ, endaga igĩrwo mũkimo wothe haha, na atĩ mũkimo ũngĩekĩrirwo ũkorwo wĩna ihoro iga, ona haha ti haihũru, haihũrio. Nĩ kũrĩ andũ a gĩthemba kĩu. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ ndaimono ciĩyendete. Na ũririkane ona twĩyenda gũkũ thĩ twĩkuo kwa ihinda inyinyi, ona kana nĩ mĩaka igana rĩa 50, ona kana nĩ mĩaka 200, twĩkuo gwa kahinda kanini. No mũcuki wa ariũ na arĩ a ithe witũ aharũrũkio, kiugo kĩa Ngai kĩroiga igũrũ rĩothe rĩoigire no nĩ mamũtoretie nĩ ũndũ wa thakame ya Gatũrũme. Bwana asifiwe sana. Ũndũ ũcio ũrakũgia, ũndũ ũcio ũrakwagithia thayũ, menya nĩ mũtorie nĩ ũndũ wa thakame ya Gatũrũme. Na Ngai witũ nĩ kũrĩ andũ moĩ kuoha mũno, nĩ kũrĩ andũ moĩ kuoha, na nĩ kũrĩ andũ moĩ kũrongoria maũndũ moru. Mũndũ ũrarongoria maũndũ moru ti wa Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie, nĩ devil worshipper.
Mwathani arogocwo. Mundu urarongoriria mundu undu muru ni muragani. Mundu urarongoriria mundu undu muru menya ni muhoi wa mihianano. Bwana asifiwe sana. No mundu uria urakurathira maundu mega, maundu manene, maundu mathaka, ucio ni mundu ungiaria iguru ria thakame ya gaturume ni aiguikaga. Menyeria rurimi rwaku kwagaga kuorota. Menyeria rurimi rwaku kwagaga kumena. Menyeria rurimi rwaku kwagaga kuhuthia kana kuira. Mwathani arogocwo. Menyeria mwiri ucio waku gutia Ngai. Matu maku maundu maria meragwo makaigua na makanyita na makamarumia. Menya mangi ni magugwikia irima. Menya mangi ni magureka wage kuruta wira. Tariu ri giti giki hetwo ni Mwathani. Tinigetha ndĩtĩe nakĩo ndindage ngĩthiũrũrũka ũguo na kũmũcwingĩra haha na gũcathi. Ĩhĩ nĩ gĩa kũgocithia hinya wa ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno. Nĩ gĩa gũtĩithia Ngai ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Nĩwona hau ũigĩtwo wabici yothe ũraruta wĩra, kambuni yothe ũraruta wĩra, ndũrĩ hau ũnyũrũria arĩa makwandĩkĩte, ndũrĩ hau ũnyũrũria arĩa mũrutaga wĩra nao, wĩ hau ũtĩithie Ngai. No ũngĩaga gwathĩkĩra Ngai, ũngĩaga gwathĩkĩra Ngai, menya ndũratĩĩa uge wa Jehova. Na ona ũngĩgeria kũhũthĩra thakame ya gatũrũme, hinya wayo ndũngĩwona. Ariũ na ithe witũ, rĩu nĩ ihinda rĩa andũ gũikara mehokete Ngai. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa andũ gũikara marũthĩrĩirie Mwathani. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa andũ gũcokanĩrĩria meciria. Ũcokanĩrĩrie meciria maku, uge rĩu ndĩrĩciragia ũrĩa Ngai arenda, ndĩrĩkaga maũndũ marĩa Ngai arenda. Bwana asifiwe sana. Ngenaga mũno nĩ mathaa maya Ngai aheaga mathaa 11 na mathaa maya merĩ tu Ngai aheaga ma hwaĩ-inĩ. Nĩ njiguaga manjiganĩte tondũ ndirĩ ũndũ ndĩracindana naguo, ndirĩ ũndũ ndĩrateng'erania naguo. Bwana asifiwe sana. Na Ngai agũteithie na Ngai akũhotithie kũiganagĩra nĩ ũndũ o wothe. Kũiganagĩra nĩ kĩrĩa wĩ nakĩo. Kũiganagĩra nĩ ũndũ ũrĩa wĩ moko-inĩ maku. Iganagĩra. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, iganagĩra. Bwana asifiwe sana. Nĩ twaririe na mũtumia ũmwe akĩnjĩra ahũrĩtwo mbara ya gĩkombe. Mbara ya gĩkombe nĩ ya gĩthigithanio. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũgiria mwarĩ akarute ihu. Aroiga nĩ tũthomete na tũkaigua kũũraga ti kwega. Tũkaigua kũũraga nĩ thĩna. Arerwo rĩu rĩ, niĩ rĩ, ndigũkĩmwenda gũkũ. Mbara ĩrambĩrĩria gatagatĩ-inĩ ka mũthuri na mũtumia. Thiĩ ũrute ihu. Ndekũruta. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ twĩrĩtwo na nĩ ndamwĩrire gũciara gũtingĩgirio kona Ngai. Atumia Mwathani arogocwo. No kũũraga no gũtũme ũkaga muoyo wa tene na tene. Gũciara gũtingĩgirio kona Mwathani. No kũũraga nĩ gũgatũma wage muoyo wa tene na tene. Bwana asifiwe sana. Aroiga kaba gũkua kaba gũthira, no ndigũita thakame nyũmba yakwa. No menya rĩu nĩ mwana ũrĩa tũrarĩ na mwĩhoko nake. No menya rĩu aranyitaga A, aranyitaga B, nĩ agĩire nda rĩu form 3, nĩ kũinũkia arainũkirio. Rĩu mũthuri arakiuma na rĩciria marute nda. Bwana asifiwe sana. Rĩrehage thĩna.
ireha githina ni uiti wa thakame ni uragani muhenagio muno urahenio we mundu uri we mwana we wa kuhenio uyu kiri mundu mugima we mtu mzima. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Matua mangĩ andũ matuaga nĩ mageragĩria andũ ruo-inĩ na makagereria andũ thĩna-inĩ. Matua mangĩ andũ matuaga uri mutumia, uri mwanake, uri muiritu, uri muthuri nĩ mageragĩria andũ ruo-inĩ. Kũrũgama na kĩhoto kugeragĩria andũ thĩna-inĩ. Kũrũgama na kĩhoto kĩrĩa kĩahotanire kũrĩa kwa Pilato, kũrĩa kwa Herode na gĩkĩhotana na Musa kũrĩa kwa Firauni nĩ kĩgeragĩria mũndũ thĩna-inĩ, kĩgeragĩria mũndũ ruo-inĩ. Ũrĩa wĩtĩkĩtie Ngai ũyũ hoyaga na Ngai ũcio wĩtĩkĩtie na Ngai ũyũ njĩtĩkĩtie, menya nĩ Ngai no tue matua. Bwana asifiwe sana. No menya matua macio tuite ũrĩrumithanagio namo, ũrĩhũrithanagio namo, ũrĩtanagio namo, ũrĩigagĩrĩrwo igenyo ngoro njega, ũrĩigagĩrĩrwo igenyo no kona kĩgenyo kĩu kĩhana ma. Bwana asifiwe sana. No ndũkanamakio nĩ mũndũ ũrĩa ũkũigagĩrĩra kĩgenyo, ndũkanamakio nĩ mũndũ ũrĩa ũkwendagĩra maũndũ moru macokaga gwake tondũ wa thakame ya gatũrũme. Mwathani arogocwo. Thakame ĩno ya gatũrũme tũraheirwo hinya nĩ kiugo kĩa Ngai na tũrerwo nĩ tũtoretie mũcukani nĩ ũndũ wa thakame ya gatũrũme ĩroge igũrũ rĩaku, ĩrogũtoranĩria. Thakame ĩno ya gatũrũme ĩroge igũrũ rĩakwa. Ngai ũrondoranĩria, Ngai ũrondirikana, Ngai wakwa, Mwathani wakwa ũrohotanĩra tondũ ũranjĩrire kũgerera kiugo gĩaku. Na githĩ kiugo gĩaku ti kĩnene? Githĩ onawe ndũkĩrĩ mũnene? Ngai wakwa, Mwathani wakwa ũranjĩrire atĩ nĩ ndoretie ndaimono, nĩ ndoretie ndamathia, nĩ ndoretie Saitani na ũndũ wa thakame yake, na ũndũ wa thakame ya gatũrũme. Ũndũ wa thakame ya gatũrũme nĩ ũtũmĩte ndorie Saitani. Onawe nĩ ũtoretie Saitani. Biacara-inĩ ĩyo yaku nĩ ũtoretie ndaimono nĩ ũndũ wa thakame ya gatũrũme. Ũru-inĩ ũrĩa wothe ũrĩ kuo, ona ũrĩa ũrĩ rĩera-inĩ, nĩ ũtoretie Saitani nĩ ũndũ wa thakame ya gatũrũme. Bwana asifiwe sana. Wĩra-inĩ ũcio ũraruta, menya nĩ ũtoretie Saitani na ũndũ wa thakame ya gatũrũme. Nĩ tũkũhĩtwo na njĩra cia mĩthemba mĩingĩ. Nĩ tũkũhĩtwo, no kũhĩtwo nĩ maandĩko matwĩrire atĩ mũthuri nĩ agakorwo na ariũ 5, 3 makarari 2 na 2 makarari 3. Bwana asifiwe sana. Ngarari nĩ ikũgĩa, andũ makĩũria kana Ngai ũcio waku nĩ Ngai. Mere na nĩ ndoranĩirio nĩ tondũ wa thakame ya gatũrũme. Nĩ ngatho mũno nĩ tondũ wa gũthikagĩrĩria mũgambo wa Ngai, nĩ tondũ wa gũthikagĩrĩria kiugo kĩa Ngai. Ari na arĩ ithe witũ, mũrĩ ohore nĩ tondũ wa thakame ya gatũrũme. Tũrĩaririkane na tũkaheo thakame ya kũhũthagĩra ĩno ya gatũrũme nĩgetha tũtorie ndaimono. Kĩu nĩ kĩama. Nĩgetha tũtorie Saitani, nĩgetha tũtorie ndamathia. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ngai witũ nĩ mũiguatha. Nĩ kũrĩ andũ ohe no nĩ mohoretwo na magatoranĩrio nĩ thakame ya gatũrũme. Nĩ kũrĩ andũ arwaru ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ me gĩtanda-inĩ, no hau ũrĩ gĩtanda-inĩ menya wĩ muohore na wĩ mũtherie nĩ tondũ wa thakame ya gatũrũme. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai. Nĩ kũrĩ andũ maraigua ruo mĩĩrĩ ĩno tondũ rĩngĩ nĩ ĩgacaga mũno. Mwĩrĩ nĩ wa kũgaca,
menya wi mutoranirie ni thakame ya gaturume. Bwana asifiwe sana. Alafu reke ngwire undu ungi, gutiri mundu ndiri limit, gutiri mundu tangimihuthira. Thakame ya gaturume ndithiaga na age, ndithiaga na scale. Wahota kuga ndi mutoranirie ni thakame ya gaturume o uguo tu ugaqualify. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Tikuga ati we ndungitherio na ndungitheria. Ni ugutheria ciana ciaku na thakame ya gaturume. Ni ugutheria wira waku na biashara yaku na thakame ya gaturume. Ino thakame ni ya mundu o wothe. Niguo kiugo kia Ngai giatwirire thiini wa kuguuririo. Uguo kena no canjamuke tondu onawe gitama kia hekalu ni giatukire. Wina right ya kuingira kigongona-ini na kuga ino thakame niyo ndihokete itherie. Ona TV ino tumitheretie na undu wa hinya wa thakame ya gaturume. Bwana asifiwe sana. Nindahũrirwo thimũ nĩ mũndũ ũmwe arathekia mũno akĩnjĩra ũndũ wothe wĩkagwo ũkoimĩra wĩriragĩrio nĩ andũ aingĩ. Na 3/4 aranjĩrire makorwo makĩenda ũndũ ũcio ũgwe na ũthire. Ũguo aranjĩraga nĩtũhoyagĩra TV ĩno mũno, nĩtũhoyagĩra wĩra ũyũ mũno, tondu nginya uria ugaga thuhonoku irio kuo. Ona wiri ni nguhoyagira muno. Menya hau ukinyite ni uroneka. Na thu no nyingi itengeranitie nawe. Ningenaga ni word of encouragement iria andu maheaga na iria andu manjaragiria. Ningenaga ni cioneki, ningenaga ni iroto. Bwana asifiwe sana. No tumenyerere ndukae kurota iroto ikwihie iria twathomire thiini na he mutumia twashare nake kiugo kiu iria twathomire thiini wa Ndari 1 kamuraini ka 8. Mwathani arogocwo. Kiria wina kio githerie no kiamure na thakame ya gaturume. Kiri kiheo kia wira wa Ngai, uri utungata wa wira wa Ngai, ona uri utungata uria wothe Ngai akwihokeire, utherie no amure na thakame ya gaturume. Bwana asifiwe sana. Tero si muriganitie atiriri thabari. Ni iguaga thabari. Thabari githio ri tondu ngoretwo ngihoera ndina andu maigana na marakinya bururi wa Kenya na Ngai amaririkane na ndigukimagweta. Mundu ni ebangaga muno. Mundu ebangaga. Ithanduku likoragwo riyurite indo ciaku. Itanjiragia atiriri na ndiroria na uru aria mumagaraga Agris Roman na aria mokaga Kenya. Niki kigiragia mubange thabari muke na matangari guku. Ati ukona mundu cio bangire thabari no ithanduku riake ndari nguo ngikira ni matangari, ni nguo ndarukangu, ni indo iria itari njega. Ona kaingĩ na kaingĩ andũ arĩa matũheagĩra iheo rĩ, o ti Ndari nĩ Judasi. Thengio Wanjirũ nĩ kũnũnga, nĩ thengio, Ngai akũrathime. Nĩ Judasi, nĩ nyuma thĩinĩ wa ibuku rĩa Ndari ngĩũka kũingĩra kĩgongona-inĩ. Marehaga indo njega ta tũramu tũtũ na indo ingĩ nyingĩ. Indo ciaku rĩ, nĩ ũrona mũndũ ũbangĩte thabarĩ akabanga duster. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũrona mũndũ ũbangĩte thabarĩ ũira wa ma tareke itwarie. Ona tukuo twaku tũrĩa wendete mũno tũrĩa tũtonekaga rĩ, nĩ ũrona mũndũ ũbangĩte tũtarũku agĩkua. Tũcati twaku tũrĩa wendete rĩ, nĩ ũrona mũndũ ũbangĩte tũrĩa tũtarũku. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ta njĩra atĩrĩrĩ,
nĩrĩ wabangire thabarĩ ũgĩkorwo nĩ wabanga thabarĩ wabanga tũthogithi tũtarũku tũindo tuothe tũcong'i nĩ tuo wabanga. Nĩ harĩ mũndũ ũrĩ wabanga akabanga indo iria njũru akiumagara. Nĩ harĩ mũndũ ũrĩ wabanga thabarĩ agakorwo indo iria kuua nĩ indo ingĩmũconorithia. Mwathani arogocwo. Ũthiaga ũgakora nginya mũndũ ũngĩ rĩ nĩagũra briefcase, ciĩtagwo suitcase kana briefcase, ndikiũĩ rĩu nĩ mũkũnũnga inyuĩ mũthiaga na inyuĩ mwĩhokeirwo thabarĩ nĩ Ngai amũrathime. Akĩgũra ka briefcase kega akabanga tũindo twake na abangaga tũindo tũrĩa twa maana. Akorwo nĩ nguo abangaga nguo iria theru, nguo iria thaka, ti kuga atĩ no nginya nguo njerũ, no nĩ nguo itarĩ ndarũkangu cia thabarĩ. Bwana asifiwe sana. Ndirĩ ndona mũndũ ũrakua nginya kĩratũ kĩa mbũku tiga kĩambũkĩire bara. Ndirĩ ndona mũndũ bangĩte thabarĩ ũgakora nama tũkwetereire airport ma, na nĩguo tũhũrirwo nĩ riũa rĩa airport, mũndũ na mwarĩ wa ithe witũ tũgwetereire na Uber twĩtiranĩtie ũguo na kĩbaũ kĩandĩkĩtwo marĩtwa maku. Ũcoke ũkore atĩ mũndũ ũcio atĩ ithandũkũ rĩake rĩtiroeka nĩ kũritũha, no nĩ dasta ciĩkuo, nĩ matangari mekuo. Bwana asifiwe sana. Ona your sister agĩũka kana your brother wendaga kũmũtwaria gathandũkũ kau ciĩtagwo suitcase o briefcase nĩ ya documents. Na ithuĩ thukuru twagĩtigĩte tene Wanjirũ, rĩu ta niĩ rĩ watarĩ ingĩcoka thukuru ingĩthoma kĩ? Bwana asifiwe sana. Ithuĩ tũkũgia arimũ kwĩ hĩndĩ twacokete na reverend kĩrathi mwarimũ aragia tũngiumĩte tondũ nĩ ndariganagĩrwo reverend ya haha. My dear, kĩũria kĩu we nĩ wamenya atĩ tũituĩtie atĩ nĩ mũtumia na ngereria kũndũ gũkangenia andũ arĩte kĩrathi tũgathoma. Bwana asifiwe sana. Rĩu tũgĩcoka tũgĩkerwo mũndũ ahene story ya mũrata wake. Ngĩmwĩra rĩu maũndũ maya nĩ marĩkũ yũkire gũthomithia, no ndiaririkanaga nĩ kĩrathi. Kĩu kĩrathi nĩ Ngai watũrutire no Ngai watũtwarĩte. Mwathani arogocwo. Rĩu niĩ ndĩ kĩrathi na tũrathoma na mũtumia kana nĩ ndiganĩirwo. My dear, niĩ nĩ hũtire. Mwarimũ akoria atĩrĩrĩ, John, nĩ ũramenya we wĩ kĩrathi? Nĩ to nginya ngĩra na mathĩna makwa marĩa ndĩkĩrĩ namo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ no mwĩhokeku. Ũcio mwarimũ onire rĩu atarĩ ona oragia tũngĩrĩkĩtie lesson no nĩ atwendete mũno. Na nĩ ndacindire reverend Lecho Gĩthũngũ na Gĩthweri na mathabu. Nĩkĩ kĩngĩ ndagũcindire reverend Lecho? Tiga nĩ ngũmũria. Mwathani arogocwo. Ongĩũragia ciũria irĩkũ? Mũndũ igaga hake. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũthenya wa gũthiĩ kũregister kĩrathi kĩu nĩ harĩ document kana maratathi marĩa mendekanaga kana ũndũ ũrĩa wakĩendekanaga. Tũgĩthiĩ rĩ nĩ tweharĩrĩirie wega mũno tũkiuga na rĩu matwakinya kũrĩa mwarĩ wa ithe witũ nĩ gũthoma. Gũthoma nĩ gũthoma. Reverend akanjĩra na wakinya kũrĩa ũririkane wĩ mũrutwo ndũrĩ mũrutani. Kama nĩ ndaigua nĩ harĩ na kwĩharĩrĩria kũrĩa wĩharagĩrĩria ũgĩka o ũndũ o wothe. Nĩ harĩ o ũndũ ũrĩa wĩharagĩrĩria ũkĩbanga thabarĩ. Na ithandũkũ rĩu rĩaku rĩngĩũka rĩoywo nĩ mũndũ athiĩ ahĩtie ahingũre your sister your brother. Bwana asifiwe sana. Twathomagĩra kosi ingĩ we mũtikamake.
andũ aya Ngai no magereire kũndũ ona maratathi macio marĩ gũkũ nĩ ndĩũka ndĩmuonie ũrĩa Reverend agwĩte nĩ Ngai wamũnyitĩrĩire gĩthomo kĩa marũa niĩ ndingĩtoria rĩu athiĩ ahingũre ithandũkũ rĩu akore atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ oimire kũndũ kũraihu mũno indo iria igũkuĩtwo nĩ ndege nĩ duster indo iria igũkuĩtwo nĩ ndege nĩ matangari indo iria igũkuĩtwo nĩ ndege nĩ kĩndũ gĩtangĩgũteithia. Bwana asifiwe sana. Rũgendo rũrĩa tũnyitĩte rwa matu-inĩ ariũ na arĩ ithe witũ rũtirabatarania ngoro yaku ĩkorwo na seed ya kũhingĩra maũndũ moru. Bwana asifiwe sana. Ngoro yaku ĩtariĩ ithandũkũ ndĩrabatara kĩndũ gĩtarũkangu. Ngoro yaku ndĩrabatara ĩkue duster ici ithambagia nyũmba. Nĩrabatarania ĩkue kĩndũ kĩega, nĩrabatarania ĩkue kĩndũ gĩtheru. Bwana asifiwe sana. Tondũ thabarĩ ĩno tũbangĩte ariũ na arĩ ithe witũ nĩ thabarĩ tũbatiĩ gũthagathaga meciria, ngoro ona mwĩrĩ. No ũmenye kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa ngoro yaku mũndũ ũyũ ndarakĩona, no nĩkĩo gĩetereirwo na kũrĩa ũrathiĩ, nĩkĩo gĩetereirwo na kũrĩa ũrathiĩ. Ũguo thabarĩ ĩno tũbangĩte ya wĩra ũyũ wa Mwathani, eheria matangari mothe, eheria indo ciothe njũru ngoro-inĩ yaku. Bwana asifiwe sana. Eheria kĩndũ gĩothe kĩũru tondũ gĩgũkũnogia tũhũ. Na andũ arĩa magwetereire nĩ mariuga ũmenye nĩ a Petero na Johana na andũ arĩa angĩ na igũrũ rĩerũ watũra thabarĩ-inĩ ĩyo yothe mĩaka ĩno yothe na nĩ waremirwo nĩ kũbanga ngoro-inĩ yaku kĩndũ kĩega, nĩ waremirwo nĩ kũbanga ngoro-inĩ yaku kĩndũ kĩna thayũ, nĩ waremirwo kũbanga ngoro-inĩ yaku riri wa Mwathani, ũkĩbanga indo ciĩna gĩko. Gĩko gĩkĩ watũrehera gũkũ tũrorie kũ? Na tũroi we nĩwe tondũ nĩ ũhetwo hinya na wathani wa gũthambia na gũtheria na thakame ya gatũrũme. Bwana asifiwe sana. Watũinũkĩria ũmaraya, watũinũkĩria ũtharia, watũinũkĩria ũici. Macio nĩmo matangari marĩa marĩ thĩinĩ wa ngoro yaku. Macio nĩmo matangari marĩa marĩ thĩinĩ wa suitcase yaku. Bwana asifiwe sana. Ngoro-inĩ yaku nĩ there ariũ na arĩ ithe witũ, nekue indo iria thaka na indo iria njega. O ũguo ũkuaga indo iria thaka na indo iria njega rĩrĩa ũroimagara ũgĩthiĩ kuona mamu wanyu, ũgĩthiĩ kuona baba wanyu. Rũgendo rwa matu-inĩ rĩ, kawarũtua rũgendo rwa mũthemba ũrĩkũ? Kawarũtua rũgendo rũrĩkũ ariũ na arĩ ithe witũ? Warũtua rũgendo rũrĩkũ rũrũ? Rũrũ wakua rũthũrũ, rũrũ wakua rũmena, rũrũ wakua ũiru, matangari mothe marĩa matakenagio thamaki wa Ngai nĩmo wekĩra na wahinga cibu. Na wambĩrĩria kuga tũrathiĩ igũrũ na njĩra ya gwĩtĩkia. Nĩndĩrathiĩ kwanja ũngĩkona mũndũ mbia gũkũrutĩra wĩra, Mwathani arogocwo, ameni, ameni. Nĩndĩrathiĩ igũrũ na njĩra ya gwĩtĩkia. Ũkamũinamũra ũkamwĩra wee atĩ na nĩngũthiĩ hamwe na arĩa marathiĩ, mangĩcoka ũgwĩka atĩa? Ũhũndũke o nawe. Rĩu tũtigũthiĩ na arĩa marathiĩ, nĩtũmenyete ũndũ ũngĩ. Tũtigũthiĩ na arĩa marathiĩ, tũgũthiĩ na kiugo kĩa Ngai. Niĩ gĩkĩ nĩkĩo gĩkũndongoria ti mũndũ, tondũ arĩa marathiĩ no makinya harĩa mahũndũke. Mwathani arogocwo. Nĩ thabarĩ tũnyitĩte, nĩ rũgendo tũnyitĩte, no ndĩrathiĩ igũrũ na njĩra ya gwĩtĩkia na ngathiĩ hamwe rũgendo hamwe na arĩa marathiĩ. We ũrathiĩ na arĩa marathiĩ na nĩ waigua briefcase ciao mekĩrĩte kĩ? Ũrathiĩ na arĩa marathiĩ na briefcase yao ikuĩte duster? Mũndũ na mũrũ wa ithe witũ, ndwĩtĩkie Ngai, ũtige mĩnoga mĩingĩ ya gũkua tũmaũndũ, ya gũkua maũndũ. Ndwĩre Ngai akuohore. Ithandũkũ rĩrĩ rĩaku rĩa ũira rĩa wĩtĩkio tiga kũrĩkĩra takataka. Wacha kuiweka takataka. Mwene rĩo nĩ arenda indo theru. Ithandũkũ rĩa ũira harĩ mũndũ nĩ ngoro yaku.
tondu ni kuri na maundu maria hingiire ngoro-ini ino, ni kuri na thabari ria unyitite muno na mwari wa ithe witu. Nino thabari tiga gukuania, ni ukuhata. Bwana asifiwe sana. Tiga kubanga thabari tondu andu ni marabanga. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguatha. Menyerera ngoro ino yaku, niyo ithanduku riaku. Mieherie kauru wothe, mieherie takataka ciothe, mieherie roho wothe wa nyoka, mieherie roho wothe wa uhinga, mieherie roho wothe wa waganu, mieherie maundu mothe matangigocithia Ngai, tondu he handu wetereirwo na urabatarania ukorwo ukuite indo theru, urabatarania ukorwo ukuite indo njega cia guteithia Ngai. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Tacokia meciria na thutha unjire atiriri, niki ukuite ngoro-ini yaku? Ni ati uguo uraigua ati ndungirekera mundu ucio? Ni ati uguo uraigua ati ndungirekia mundu ucio? Ni ati uguo uroiga? Bwana asifiwe sana. Niwe ni gitangari, niwe kwaga kuhanira ni gitangari ukuite, na ndungituiguithia atiriri tondu ni tuthomaga maandiko. Jesu aigire atiriri, muno wa wari oririo mundu wa thoguo angikwihia maita maigana ukimuohagira? Ni maita matatu, ni maita mugwanja. Akiuga to nginya maita matatu kana maita mugwanja, ni maita mugwanja. Bwana asifiwe sana. Ni maita 77 maita. Bwana asifiwe. Ni maita maingi, maita maingi o ta uria kwahoteka. Ngai witu ni mwihokeku. Hindi imwe ukiraga ugeciria wira wa Mwathani na ukarora andu uria marauthogothania, ukarigwo ni Ngai uriku ratungatwo haha. Mundu uyu ri niguo thogothanirie, no akinya ta haha ri ararira maithori makona ngasibu 4. Karibu Ngai, kejeterere Ngai. Mwathani arogocwo. Nikio ni turathomire muthenya ungi uhoro wa ngano ile kuikuranire, ni turaririe ile kuikuranire. No ririkana muhandi wa mbeu njuru okaga utuku. Tiga gwitikira ngoro yaku ihandwo mbeu njuru, na mbeu njuru no ihandwo nginya ni aria muciaranirwo. Mbeu njuru no ihandwo ni murata waku. Mbeu njuru no ihandwo ni andu aria mwendaine. Tiga gwitikira gukua matangari ngoro-ini yaku. Tiga gwitikira gukuo maundu maria moru na ni thabari urathi. Banga indo njega. Ngai arenda indo njega, na Ngai ndarabatara indo nyingi, arabatara indo 10 ithanduku-ini riaku, mathani make 10. Kiu nikio kiheo kiria ungiinukia iguru, kiria ungikinyia matu-ini kwa Baba. Utuike wa kwamukirwo na ngatho na utuike wa kwamukirwo na nduhio. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Ariu na rithe witu twi thiini wa ibuku ria kuguririo 12 na ni twathomire kamuraini ga 11 na 12 na tukirikia. Riu turorete kuingira thiini wa kamuraini ga 13. Bwana asifiwe sana. Na nijui undu ucio Ngai ni egututeithiria guo na atuhe roho wa ugi na atuhe roho wa umenyo. Na ngwenda tucokere thutha hanini oha kamuraini ga 11 na 12. No tutanaingira hau ni wega uririkane twi thiini wa Theophilus TV murata wa Ngai, na twi thiini wa mahoya-ini ma hwaini, na ni turi na maundu me mbere itu. Ni turi na Monday prayers na no turi na youth seminar. Ukiguria maandiko thiini wa kiugo kia Ngai, thiini wa ibuku riri itheru, reke tuheo rwimbo na turirikanio maundu maria mari mbere itu
no kiririria uthikiririe na uigue tuheo rwimbo nigetha tuingire thiini wa verse 11 na tugucoka na thutha hanini na tutanaingira hau ri ni tukuingira thiini wa ibuku ria Isaia ke tuheo rwimbo. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Nitwamugeithia eroreri a Theophilus TV na athikiriria a Theophilus FM. Ni ithwe a yuthi a Theophilus Church Njathaini nituramwitira semina ya yuthi iria igakorwo ku mweri 24 nginya mweri 28 mweri uyu wena. Ngai wa muoyo amurathime mugiuka. Muriega eroreri a Theophilus TV na athikiriria a Theophilus FM. Hamarito makwa ngetwo Simon Kimani ni honokete Jesu ni mwathani. Ithuĩ twĩta yuthi a Theophilus nĩ tũramwĩtĩra seminar ĩrĩa ĩgakorwo kuo Monday tarĩki kuma 24 nginya Friday ya mweri 28. Arĩa yuthi nĩ tũmweteite handũ hothe yuthi ĩrĩ thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Nĩ tũmwĩtĩte na mwĩ karibu sana. Ha gũkoma nĩ bure na gĩa kũrĩa nĩ bure. Ngai wa muoyo amũrathime tũgĩũka gũthoma. Njĩtagwo Pastor Daniel na tũramwarika thĩinĩ wa kĩũngano kĩa yuthi gũkũ Njathainĩ headquarter itũ na twamwarika mũno. Theophilus nĩ mũrata wa Ngai, twamwĩta mũrĩ othe kũrĩa guothe mũrĩ, twamwarika thĩinĩ wa rĩtwa rĩake. Nĩ njĩtagwo Maceduta kuma Theophilus ya Thika Church na ndĩta mũyuthi ndĩramwelcome thĩinĩ wa seminar ya youth ĩrĩa ĩgakorwo from date 24th April to 28th April na nĩ tũramwelcome thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani. Ndĩ gũkũ ũguo kanitha-inĩ njĩtagwo James Mwangi, tũgatuĩka wa kũnyitanĩra hamwe na gũkũrania meciria thĩinĩ wa kanitha. Ũguo kĩgongona kĩa Ngai gĩkũkaribicĩte we mũyuthi wĩna kũu nja, we mũyuthi ũratwĩrorera gũkũ ũguo kwa Theophilus. Hamarĩtwo njĩtagwo Nyambu, ndĩ mũhonoku Kristo wa Ngai nĩ amenyereire. We wĩ hau nja na wĩ mũyuthi, serve the Lord when you are young. Nĩ tũragwĩtĩra seminar ĩno, Ngai wa muoyo amũrathime na mwĩke maũndũ wega as you prepare to come. Mwĩroreri wa Theophilus TV, hamarĩtwo njĩtagwo Karo, ndĩ mũhonoku. Angĩkorwo wĩ mũyuthi, you're welcome to the church. Mũciari mũrekererie ciana cianyu arĩa mekuma class 8 all the way nginya okorwo ndũrĩ wahika kana kũhikania, you're all welcome na Ngai amũrathime. Tũramweterera mũno mũgoka and God will bless you. Tariki 5 mweri wa gatano we munyite ugeni kanitha-inĩ wa Theophilus Church Njathainĩ igongona-inĩ rĩa Monthly Prayers. Saitani ũgũtigwo hau na mĩrimũ yaku na mathĩna maku na mathirĩ maku, o ũkiugaga nĩ gũgĩtua tũretua, ithuĩ tũrĩ ohore. Bishop John Gĩthire na Bishop Rachel Wakuria nĩo maharĩrĩirie igongona rĩrĩ. Gwe nĩwe ndĩrĩndwo thamaketu, we Ngai wĩgocithagia na hiũ iria nduhu, wĩyoyagĩra mũndũ wĩna wathe, ũkeyoera mũndũ wĩna mahinya ũtarĩ na mahinya, ũkamwĩthondekera. Nĩ Monthly Prayer Service ĩrĩa ĩgakorwo Friday ya tarĩki 5 kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njathainĩ Ngomongo Marũrũi. Ngai witũ aromũrĩhĩra mathirĩ, Ngai witũ aromũririkana, Ngai witũ aromũtoranĩria, Ngai witũ arotũma thũ ciaku iria ikumaga thutha ing'aũranĩrio njĩra-inĩ. Ũgoka tũhoere arĩa arwaru, arĩa mũndũ ena mũndũ wake ũtaraigua wega,
ndahera mehia na mawaganu ma aria mataraigua wega aria mari ndahatherithia na thakame ya Jesu Kristo na ndathiririo honio rĩtwa-inĩ rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twambararie Jehova. Ngai arohingũra maitho manyu, Ngai arorekereria hinya mwerũ, mwambĩrĩrie kuona maũndũ matiganĩte, na mũbatithio na ũbatithio wa maĩ, onaguo ũbatithio wa Roho Mũtheru ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Guoko kwa Jehova korwo gũtigithũkania na ikuũ cia mĩthemba yothe, gĩkuũ gĩathĩrĩirio igũrũ rĩaku, guoko kwa Jehova gũgoka gũgakuoya. Tumuthathaiye na nyĩmbo cia mahoya. Ona ningĩ tũmũinĩre na nyĩmbo cia kũmũgoca. Tukoragwo na mahoya maya o mweri o gatano ka mbere. Twathaitha wega waku riba shekara makayandere mamasia. Ni tariki 5 mweri wa gatano kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ Maroroi. Inyuothe mũrĩ anyite ũgeni. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Haleluya. Mwathani arogocwo nĩ ũtungata ũrĩa twĩnaguo wa yuthi kuma Jumatatũ tũkarĩkĩrĩria Friday, na nĩ tondũ wa andũ arĩa me mawĩra na nĩ tondũ wa anake na airĩtu aitũ arĩa mandĩkĩtwo, nĩ tũkũgayania session, gũgakoragwo na session icio ũtukũ nĩgetha andũ matikae kũũrĩrwo. Ũguo nĩ tũkũbanga maũndũ macio mothe na ngetĩkia nĩ gũkwagĩrĩra. Bwana asifiwe sana. Ũrutani ũrĩa ũgũkorwo kuo, Ngai witũ nĩ egũtũteithia na Ngai witũ nĩ egũtũhotanĩra ũrutani-inĩ ũcio. Na anake aitũ na airĩtu aitũ nĩ arathime na nĩ atherie na thakame ya Gatũrũme, othe me guoko-inĩ kwa Ngai na nĩ tũmaneanĩte guoko-inĩ kwa ũrĩa ũrĩ hinya. Oho no tũrĩ na mahoya nĩ tondũ wa mahoya marĩa tũkoragwo namo Monday prayers, nĩ tũgakorwo namo na nĩ ndagwĩtĩra ũgoka nĩgetha tũnyitanĩre hamwe. Nĩ mweri 5 wa gatano, nĩ namba 5. Namba 5 ĩminaga kũingĩrio wĩra-inĩ, na nĩ ndamwĩrĩte last year ĩminaga kũingĩrio wĩra-inĩ wa Ngai. Ũguo nĩ kũrĩ wabici igayagwo, nĩ kũrĩ wabici iheanagwo, na kũrĩ andũ maingĩraga kuo mahetwo promotion, nĩ kũrĩ andũ maingĩraga kuo mahetwo ndebe, nĩ kũrĩ andũ maingĩraga kuo mahetwo ũnene mũnene mũno. No aheo nene ndũkenenehie, na ndũraheo nene wa kũnyarira andũ, tondũ nĩ kũrĩ andũ angĩ nao mangĩambarario, ona ũngĩmuora ũtomwĩre ndongoreria atumia aya, we ndũkoragwo arĩ rũgano. Nĩ namba 5 na nĩ harĩ ũrĩa ũtungata ũcio Ngai witũ aũharĩrĩirie,
na no tũgagĩkorwo kuo. Bwana asifiwe sana. Nĩtũgũtheria, nĩngũtheria hau ithi time ũhoro wa kũwaca in wĩra ũrĩa mũndũ eriragĩria gũtungata. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, wabici nĩ hingũre na nĩ hingũre. Tareke twambe tũthome maũndũ me haha thĩinĩ wa Isaia 44 kwambĩrĩria 21, tondũ nĩ imwe ya iria bangĩte no nĩ reference ya kũguũrĩrio, nĩ ũrĩa maũndũ mathiaga makanyitana. Nĩ ndĩrarĩ na ũhoro ũyũ wa Isaia 44 kwambĩrĩria 21, tondũ ngĩciria ũhoro wa date 5 to magongona ma maguta, to magongona ma gĩathĩ, nĩ kũrĩ ũndũ ũngĩ, nĩ kũrĩ ũndũ ũngĩ. Bwana asifiwe sana. Na ndiroiga maguta nĩ moru tondũ na ithe to niĩ ndĩkĩmũhakaga, ndiroiga gĩathĩ nĩ kĩũru githĩ to niĩ ndĩkĩmũheaga, na tondũ nĩ mũgimarĩte rĩ, ndamwĩra ũndũ mũtikagae kũhĩngĩka, mũtikagae kũhĩngĩka. Wanyita? Bwana asifiwe sana. Na kũrĩ na wĩra ũrĩa Ngai ekũruta na kũrĩ na wĩra ũrĩa Ngai ekũheana. Ndakwĩra scripture ĩno ĩho ũrutani-inĩ wa mweri 5, na ndirabangĩte no tũkwaranĩria, na ĩho thĩinĩ wa Revelation ĩyo tũrathoma. Ũguo rĩ, nĩkĩo ngwĩra kiugo kĩa Ngai nĩ kĩũgĩ mĩena yothe na nĩkĩrutaga wĩra wakĩo. Tareke tũthome thĩinĩ wa Isaia 44 no rĩu twĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio. Amen. Kũguũrĩrio cigana 12 twĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio. Hoka tũthome nĩ tondũ wa wabici cia wĩra wa Mwathani nĩ tũkũnyita, tũhakĩrĩ na mabuku maingĩ, na tondũ mweri 5 Ngai nĩ egũteithia, na tondũ mweri ũyũ tũrĩ nĩ mweri wena ndũrĩ ũrathira, ũririkane no mweri wa magongona. Nĩ kũrĩ andũ mekũruta magongona mao maingĩrio wabici njerũ, nĩ kũrĩ andũ mekũruta magongona mao Ngai eke nao ũrĩa kwenda tondũ nĩ Ngai, na kũrĩ mekũbutwo wĩra. Ũndũ ũcio ũmakagia mũno. Ngwĩraga ũhoro wa kũiyũkia mwana kĩgongona-inĩ nĩ wĩra ngoragwo ngĩbuta, tondũ ririkana Simeoni aiyũkirie Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno kĩgongona-inĩ, na Simeoni akĩra Mwathani ciugo ici, rĩu Mwathani niĩ nĩ hĩndĩ ũkũnjugĩra ũhoro, niĩ ngombo yaku, ndekereria thiĩ na thayũ na thiĩ na ũhoreri, na ti gũcoka acokaga mũciĩ, athiaga gũkua. Nĩ Jesu oigagĩra ũhoro, athiaga gũtaranĩrio hamwe na arĩa manakua, nĩguo kiugo kiugaga. Bwana asifiwe sana. No akĩruta ũira akiuga, no nĩngenete nĩ gũkorwo maitho makwa nĩ monete ũhonokio wa Isiraeli, nĩ gũkorwo maitho makwa nĩ monete ũhonokio wa Isiraeli. Akĩiyũkia mwana na akĩmũnengerana, akĩehera ũthĩnjĩri-inĩ. Haha nyita mũno, akĩehera ũthĩnjĩri-inĩ. Jesu agĩikarĩra gĩtĩ gĩa ũthĩnjĩri Ngai mũnene, mũndũ wa mũico ũthĩnjĩri-inĩ nĩ Simeoni. Bwana asifiwe sana. Kũiyũkia no mũndũ wa mũico kũruta igongona thĩinĩ wa kĩgongona nĩ Zekaria. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie. Magongona marĩa meruo, nĩ kũrĩ magongona twanaruta magongona meruo, ariũ na ithe witũ, nĩ kũrĩ magongona twanaruta magongona meruo, na Ngai nĩ egũconfirm magongona maya ti ma tũhũ. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ egũconfirm magongona maya ti ma tũhũ. Mweri ũyũ nĩ wa magongona, mweri ũyũ nĩ wa kwĩheana. Ndakũrire kuma day 1 nginya ũthire. Tukĩingĩra mweri 5 wa gatano nĩ kũrĩ andũ mekũhacwo in thĩinĩ wa ũtungata-inĩ, na mũririkane na last year the same message noyo ndamũhete, na ngĩmwĩra igongona rĩrĩa tũkũruta nĩ rĩgũtahĩka andũ amwe, na rĩu rĩa mũico rĩarĩ Kawangware.
na nĩ wega kũririkanaga maũndũ mamwe ma marĩa twĩkĩte na ũkamona na maitho maku ũkona ũyũ nĩ Ngai mũtheri, na Ngai arekererie kĩrathimo moko-inĩ maya makwa ta mũthĩnjĩri na mũrĩithi. Ona wĩra ũyũ ũngĩteng'eranio naguo ũtukũ na mũthenya ndiĩnyitĩka, onawe ndwĩnyitĩka, onawe ũngĩteng'erio ũtukũ na mũthenya. No thutha wa igongona nĩki? Nĩ atĩa mũnene gwĩkĩkaga thutha wa igongona, ariũ na ithe witũ? Thutha wa igongona inene Ngai nĩ ũhotani ekagĩra moko-inĩ maku. Thutha wa igongona rĩrĩa rĩarutirwo nĩ Gideoni rĩ, kaĩ mwariganĩrwo atĩ ũhotani wokire moko-inĩ ma Gideoni? No maitho ma Gideoni nĩ mairĩte andũ arĩa manyuĩte maĩ na njĩra ĩrĩa njega. Kũrĩ andũ mathire kũu nĩ mbara marathiĩ, no matongoretio nĩ roho wa ũkoroku, matongoretio nĩ roho wa ũmaraya, matongoretio nĩ roho wa ũici, maranyua maĩ ta ngui, to nĩguo maandĩko moigaga. Ona kĩgongona-inĩ nĩ kũrĩ maratungata matongoretio nĩ roho wa ũkoroku, nĩ kũrĩ maratungata maikũrĩtwo nĩ roho wa ũici, nĩ kũrĩ maranyua maĩ na mũnyuĩre wa ũhinga, nĩ kũrĩ maranyua maĩ na mũnyuĩre ũtarĩ mwega. No kwĩ Ngai wĩthuragĩra andũ, kwĩ Ngai wĩamũragĩra andũ, kwĩ Ngai wĩtheragĩria andũ. Bwana asifiwe sana. Ũguo thutha wa magongona, mweri wa magongona, nĩ tũbatiĩ nĩ gũtaũkwo tũima haha Theophilus tũthiaga, na nĩ ndamerire nĩ ngũmathondekera kalenda ya Theophilus ĩtige gũtukanio, ĩtige gũtukanio, tondũ we tiwe warĩ mwene kĩoneki nĩ niĩ. Gũtiga gũtukania, wona nĩ ũgũtukania, wona tote kũiganĩra rĩ, we umagara ĩ, ũthi wambĩrĩrie gaku ĩ, na ndũkũrio. No gĩkĩ kĩrĩndĩ gĩtikũhĩngwo na gĩtigũthĩnio, ngĩyonagĩra ndingĩtĩkĩra. Mwathani arogocwo. Ũguo gatagatĩ-inĩ ka igongona rĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo Gideoni arutire, ka igongona rĩrĩa rĩetĩkĩrĩkire maitho-inĩ ma Ngai, Gideoni anengerirwo nĩ Ngai andũ matarĩ kĩene. Ũi, andũ aceke, andũ ahĩnju, andũ matarĩ na irio megũtigĩte mĩciĩ, andũ matarĩ na kĩndũ menakĩo, na andũ matarĩ ũndũ mahana. No igũrũ rĩgĩkorwo nĩrĩo rĩarũaga mbara, no ti Gideoni kana andũ a Gideoni. Bwana asifiwe sana. Thutha wa ũguo rĩ, Ngai akĩhotanĩra mũrũ wa ithe witũ Gideoni. Ũhotani ũgĩũka moko-inĩ make, na Ngai akĩra Gideoni, Gideoni, andũ arĩa ũrona marĩ thũ ciaku rĩ, andũ arĩa ũrathiĩ kũhũra rĩ, ririkana niĩ no niĩ Ngai wao. Andũ aya ũroimagara nao rĩ, no niĩ Ngai wao. Ũguo na thũ yaku no ya Ngai, ona thũ ya wĩra wa Ngai no ya Ngai. Nĩ nguĩre mũtharaba-inĩ, tigana nayo. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ wega ngũririkanie rĩngĩ, tondũ andũ aingĩ marathondeka mweri wa magongona ta wĩ mũthiri, tondũ Easter nĩ yahĩtũkire. No mweri wa kana wothe nĩ wa kũririkana nyũmba ya Jehova. Ririkanaga mũthenya wa Thabatũ wamũrage, ririkanaga mũthenya wa Thabatũ ũtĩage, no gekaga maũndũ marĩa magĩrĩire. Mwathani arogocwo. We nĩ ũririkanĩte mũthenya ũyũ, nĩ ũririkanĩte mweri ũyũ, no kũrĩa nĩ mweri wa magongona ĩ, nĩ ihinda rĩakwa ndĩitũrũre, tondũ ũrorete kũingĩrio wabici-inĩ, ũrorete kwĩhokerwo bũrũri wa gũthiĩ kũhunjia, ũrorete kwĩhokerwo maũndũ manene thĩinĩ wa wabici-inĩ ya wĩra wa Ngai, na ngwĩciria nĩ tũranyitanĩra ũrĩa ndĩroiga. Mwathani arogocwo. Ũguo Ngai witũ arotũririkana, ariũ na ithe witũ. Nĩ njũĩ angĩ ngoro ciao no itangĩke, tarĩo magongona. Nĩ thĩna waku, ndingĩcenjia, ndingiugũkwo, tondũ ti niĩ. Mwathani arogocwo. Na nĩgetha ũingĩrio harĩa Ngai arenda, na ndĩti ici ndĩraciĩciririe, ndĩrona ici nĩ thikũ iria ciĩtagwo prophetic days cia magegania mũno.
thutha wa igongona nĩ ithano ithano ũingĩrio wĩhokerwo kĩrĩa Ngai arenda gũkwĩhokera, na mũndũ wa gwĩtĩkia na amũkĩre nĩkie kwamũkĩra. No Ngai wĩra ũyũ ndũrĩ moko-inĩ ma mũndũ, wĩ moko-inĩ maku. Ndũkanage kũnjiguĩrĩra tha, ndũkanage kũndongoria, ndũkanage kũhotanĩra, tondũ thũ cia wĩra nĩ nyingĩ. Bwana asifiwe sana. Tarĩu na TV-inĩ arĩa mathiaga ndĩreragwo nĩ mũtumia ũngĩ mũthuriwe okaga na rangi, ahakaga rangi, okaga na rangi mũtune. Rĩu TV yahanĩra rangi, thiaga kwaria kanjĩkĩra rangi kanua, tekinya kana kamuliza sasa unauliza bishop nini? Ngiona ngoro-inĩ ta kamwĩra na haku rangi huku kwetu, tondũ konda tiga kũmaka. Ndũkanende kwendwo nĩ mũndũ, enda kwendwo nĩ Ngai. Ndũkanende fifa ya andũ to nĩ thiraga, etha fifa yaku na Ngai. Mwathani arogocwo, nĩ wĩra mũritũ. Ndũgecirie atĩ andũ othe nĩ manyendete, ndũgecirie atĩ nginya na arĩa tũceranĩirwo nao atĩ nginya andũ a family members nĩ manyendete. Nĩ kũrĩ moragia ngakua rĩ, mathiko nĩ marĩ, magakora nĩ ndokĩra na ndoha tai rĩmwe, rĩngĩ ndekĩra kabethi ga 6 pack. Mwathani arogocwo mũndũ tondũ nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ makuonaga, na nĩ ndĩrakũrĩra mũthenya ũngĩ, mona ũrĩ ho makaigua, na mona ndũrĩ ũradipotwo kuma bũrũri-inĩ ũrĩa ũrĩ, makaigua ruo. No wĩhoke Ngai. Bwana asifiwe sana. Na ndũkanethe fifa kũrĩ andũ. Andũ nĩ mekuga wĩ mwĩtĩi, tarĩu nĩ andũ moiga ndĩ mwĩtĩi, ndĩ mũtũrĩku, ndĩ ũiru, na ndimakaga. Ti ũiru wa iratũ ciaku, ti ũiru wa nguo ciaku icio wĩhumbaga, ndĩ ũiru na wĩra wa Ngai. Ona kĩa ũiru ũrĩa nũmĩrĩire nĩwe ũndutĩte ũiru. Bwana asifiwe sana. Ona kĩa ũrĩa nũmĩrĩire ũiru mũnene, na niĩ njĩkaga ũrĩa baba ekaga, kahĩka ũgĩtaithe kana atĩ andũ a Ngai. Mwathani arogocwo. Hakorwo ũiru tondũ nĩ kiugo kiugaga na niĩ ngaũgĩa. No ũiru nĩkĩ? Nĩ tondũ wa ũndũ mũna mũna. Bwana asifiwe sana. Na ndũkanarege ũrĩa ũrerwo nĩ andũ tondũ nĩguo andũ marakuona. Ũguo rĩ, tũmenye tũrĩ o mweri-inĩ wa magongona ariũ na ithe witũ, na tũririkane tũrorete mahoya ma mũico ma kĩambĩrĩria kĩa mweri wa gatano, na nĩ mweri 5 mweri wa gatano. Nĩ tũrutĩte magongona maingĩ mũno mweri ũcio ũrathirire, mwaka ũcio ũrathirire. No tũrathiĩ na mbere na kũruta magongona maitũ, no tũrathiĩ na mbere na kwĩhokeka, ona rĩu mweri no tũkũrĩkĩrĩria. No rĩrĩ, thutha wa igongona Ngai ekaga atĩa na andũ ake? Tareke tũthome thĩinĩ wa Isaia 44 mũraini wa 21. No ndakwĩra rĩu tũtirĩ igongona-inĩ rĩrĩa, twĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio 12. Atĩrĩrĩ Jakubu, taririkana maũndũ macio. Ona we Isiraeli rĩ, ta maririkane, nĩ gũkorwo we nĩwe ndungata yakwa. Wow. Bwana asifiwe sana. Niĩ rĩ, nĩ niĩ nĩ niĩ ndakũmbire, na nĩwe ndungata yakwa. We Isiraeli rĩ, ndikariganĩrwo nĩwe. Ngai, ririkana ona niĩ ndĩ wĩra wa moko maku. No honokio nĩ waregirwo kũrĩa Isiraeli. Rĩu ona watho nĩ ũrahĩtũkirio kũu kwao, kũrĩa ũhonokio warĩ ũtũũre kuo, no gũka ũtambĩte o ũguo. Wagweta Jesũ ũkoywo koho, to twĩ thĩinĩ wa Revelation. Bwana asifiwe sana. No maandĩko maroiga atĩa? Atĩrĩrĩ Jakubu, no ũcio nĩ mũgambo wa mũndũ mararanĩria na mũndũ, wa mũndũ matĩĩine na mũndũ. Atĩrĩrĩ mwarĩ wa ithe witũ, ndĩrenda wĩke ũndũ mũna na mũna na mũna. Ngai nĩ akwendete. Atĩrĩrĩ ndĩrenda wathĩke nĩ tondũ wa ũndũ mũna na mũna na mũna. Ngai nĩ akwendete. Haleluya. Atĩrĩrĩ Jakubu,
taririkana maundu macio onawe Isiraeli ri tamaririkane ni gukorwo we niwe ndungata yakwa nie ri ni nie ndakumbire na niwe ndungata yakwa we Isiraeli ri ndikariganirwo niwe Mwathani arotuiguirira tha. Bwana asifiwe sana. Ngai araririkania rũrĩrĩ rwa Isiraeli. Ngai araririkania mũrata wake Jakubu. Ngai aramũririkania nĩ tondũ wa kũmwenda. Kwĩ hĩndĩ Jakubu akũmagwo, kwĩ hĩndĩ Jakubu aragĩrio na ũhoreri, kwĩ hĩndĩ Jakubu ahanaga ta atiganĩirio, no Ngai ndarĩ ariganĩrwo nĩ mwĩhĩtwa wake. Ngai ndarĩ ariganĩrwo nĩ ũrĩa ehĩtĩte igũrũ rĩa Jakubu. Mwathani arogocwo. Jakubu taririkana maũndũ macio. Onawe Isiraeli rĩ tamaririkane. Nĩ gũkorwo we nĩwe ndungata yakwa. We nĩwe ndungata ya Ngai ũmũthĩ. We nĩwe Mũisiraeli. Isiraeli ũhonokio nĩ ũthinĩkanirio. Mabũrũri ma nanja ũhonokio nĩ ũthinĩkanirio. No niĩ nĩ niĩ. We nĩwe Isiraeli ihinda rĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Tari kuri andu mekũngana makigeria kuhinga uhoro wa mweri thano na gutiri undu mungihota tondu ni kuri mundu utendaga kuigua ukierekerio kirathimo kia wabici fulani ni igongona iritu muno magongona manarituha no riri ni ria Ngai munene na ndingĩrĩaria ningiri ũguo ĩ njeterere Ngai ahotanire. Bwana asifiwe sana. Nĩrĩkahĩtanwo narĩo, nĩrĩgateng'eranio narĩo, tondũ we nĩwe Ngai ombire na moko make, na Ngai he harĩa arenda gũkũruta kũrute haha akũige haha, tondũ moko maku nĩmehokekete mũno na mwarĩ wa ithe witũ. Nĩ ũĩ mũrĩ ehokeku andũ a Ngai. Nĩũĩ ũtaragwo kĩrathi-inĩ kĩa andũ arĩa ehokeku. Rĩrĩa ũraruta gĩcunjĩ gĩa 10, rĩrĩa ũraruta mũhothi waku, ũtaragwo kĩrathi-inĩ kĩa andũ arĩa ehokeku. Rĩrĩa ũrathikĩrĩria mũgambo wa Ngai, ũratarwo kĩrathi-inĩ kĩa andũ arĩa ehokeku. Na kũngĩkinyanĩra Ngai nĩamũkĩrĩte igongona rĩa ũmwe wanyu rĩ, kũngĩkinyanĩra Ngai nĩacoketie mahoya igũrũ rĩa ũmwe wanyu rĩ, githĩ tũtikĩbatiĩ gũgĩcokeria Ngai ngatho. Na igongona rĩa netĩkĩrĩka rĩ nĩ atĩa Ngai ũyũ ekaga. Nĩũĩ marĩtwa mothe marĩa Jehova etagwo, Jehova Jire, Jehova Rohi, nĩ marĩtwa ma kũmakania, nĩ marĩtwa ma kũgegania, no maingĩ mamo etagwo thutha wa igongona gũsucceed. Bwana asifiwe sana. Kaithuĩ twĩ Ngai nĩ ũrĩkũ ũyũ magongona maitũ matasucceedaga, kamagongona maitũ matamũkagĩrwo, kamagongona maitũ tũmageragĩria kũ, katũtarutagwo rebo-inĩ ĩno tũgatwarwo rebo-inĩ ĩyo ĩngĩ. Kwĩ wabici ikũingĩrwo, kwĩ wabici hingũre, na tũgũkorwo we ũroiga ni kawaida, na nĩwe wetereirwo, nĩwe wetereirwo. Bwana asifiwe sana. Kuri andu ahingurire mirango ya kumagara ariu na ithe witũ, na mathie kuria mathie meguthie gutuika itugĩ ti cia Theophilus cia wĩra wa Ngai. Mwathani arogocwo. Nĩ gĩtugĩ kĩa wĩra wa Ngai, nĩ gĩtugĩ kĩa ũrĩa ũrĩ igũrũ, gĩtugĩ kĩa ũrĩa ũrĩ ũhoti. Nĩkĩo Jakubu araririkanio nĩ Mwathani. Atiririkana Jakubu maũndũ macio mothe ndakwĩrĩire, ririkana maũndũ marĩa ndagwĩkire Jakubu. We Isiraeli ririkana, ona ũririkane wega niĩ nĩ niĩ ndakũmbire. Ũririkane wega we Isiraeli wĩ wĩra wa moko makwa. Nĩ niĩ ndakuohorire ngĩkũruta bũrũri wa ũkombo. Nĩ niĩ ndagũtigithũkanirie na ũhoi wa mĩhianano Misiri. Nĩũĩ nĩ Ngai ũtigithũkanagia andũ na ũhoi wa mĩhianano. Nĩũĩ nĩ Ngai ũtigithũkanagia andũ na waganu. Nĩũĩ nĩ Ngai ũtigithũkanagia andũ na ũrĩa ũkoragwo ũrekereirio ũkwerekeire. Nĩũĩ nĩ Ngai ũgũtharaga ũhinga-inĩ wa kĩrĩndĩ, ũhinga-inĩ wa andũ.
nĩ ũĩ nĩ Ngai ũkũhotanagĩra. Isiraeli akĩhonokio moko-inĩ ma mũndũ mũgo wetagwo Firauni, mũhoi wa mĩhianano, mumwo nĩ irĩ. Ngai akĩmũhonokia, akĩmũtigithũkania. Na nĩ ndagũthomithirie mũthenya ũmwe ngĩkwĩra ciama iria ciaringagwo nĩ Musa kũrĩa bũrũri wa Misiri, ciama itanyihĩire 11, 12, 11, 12 yarĩ deliverance. Nĩ Isiraeli rĩekagwo deliverance. Ngwĩciria no ũririkane ngĩgũthomithia ũhoro ũcio. Na mekirwo deliverance nginya ya kũrĩa na kũnyua na kũnyota, maĩ magatuĩkaga thakame. No andũ a Ngai magakorwo no marasurvive maĩ-inĩ macio thakame-inĩ ĩyo. Tũgũsurvivĩra kũndũ kũritũ, rekei ndĩmwĩre, rekei tũingĩrio wabici ĩyo Ngai arenda gũtũingĩria. No igũrũ rĩa tũingĩria wabici-inĩ ĩyo kũrĩ mekũrutũrũrwo, kũrĩ mekuo marona magacĩire mũno nĩ ũndũ wa mataitũ, nĩ ũndũ wa lebo, nĩ thĩna waku. Bwana asifiwe sana. No nĩwe ũhĩgĩ ũmenye na ũtaũkwo. Isiraeli rĩgĩkwo deliverance rĩekagwo nĩgetha rĩtwa rĩa Ngai rĩgocwo. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Rĩekirwo deliverance nginya ciũra o macirangaitia mathũkagia magũrũ, makĩmenya no tũgerere werũ-inĩ wa ciũra, no tũgerere werũ-inĩ wa ikuũ na tũtikue, tondũ gĩkuũ kĩarekererio Misiri. Mũisiraeli gũtirĩ na ũmwe wahurũkire, ona arĩa makinyĩtie matukũ ma gũkua nĩ mongongereirwo. Mwathani arogocwo. Ũguo gatagatĩ-inĩ ka wabici iria tũkũingĩrio nĩ Ngai, ariũ na arĩ ithe witũ, tũkũingĩrio wabici ici nĩ tondũ wa kĩ? Tondũ Ngai nĩ arenda gũtũtigithũkania na Mũmisiri, gũtũtigithũkania na ũhoro wa ũhoi wa mĩhianano, na kũu nokuo tũkũgerera. Irio na ciagĩa thĩna Misiri, Mũisiraeli ndahũtaga. Ng'aragu na yoneka Misiri, Mũisiraeli ndakaire ng'aragu, tondũ nĩ wa Ngai mũnene. Mwathani arogocwo. Atĩrĩrĩ Jakubu, taririkana maũndũ macio. Onawe Isiraeli rĩ, taririkana, tamaririkane, nĩ gũkorwo we nĩwe ndungata yakwa, niĩ rĩ, nĩ niĩ ndakũmbire. Menya nĩ Ngai wakũmbire, na nĩwe ndungata yakwa. Ngai aragũconfirm ta ndungata, nĩgetha kiugo gĩkĩ kĩhinge rĩ, nĩgetha ũtuĩke ndungata rĩ, nĩ atĩa wĩkĩte. Isiraeli rĩ, nĩ magongona maigana atĩa arutĩte. Ũngĩkandirikana, tũmengacoka nyũmba yawa na thayũ, nĩngakũrutĩra igongona, nĩngakũrutĩra icunjĩ cia 10, nĩngagwakĩra Betheli, nĩngagwakĩra kĩgongona. Ũcio akĩrĩ we Ngai ũrĩa ndĩraria ũhoro wake. Ĩwe wĩhũthagia nĩkĩ ũthamaki-inĩ wa Baba? Wĩiraga nĩkĩ ũthamaki-inĩ wa Ngai? Ndũtige kwĩira, ndwĩtĩkie. Githĩ ndũhotanĩirwo nĩ Ngai? Githĩ ndũririkanĩtwo nĩ Ngai? Githĩ ndiakwĩra mweri ũyũ wa magongona ti mũthiru? Taririkana mweri ũyũ ti mũthiru. Na taririkana mweri 5 wa gatano rĩ, kũrĩ andũ makaingĩrio wabici, na ndĩrĩ ũndũ ũngĩ nguga. Na wĩhokeke wĩra-inĩ ũrĩa ũkũheo nĩ Ngai, wĩhokeke. Nawe ũrĩrĩire Ngai ng'ũrũ na ũhinga, wathengio vega. Bwana asifiwe sana. Wathengio vega. Ithuĩ tũrĩ a Ngai mũnene, niĩ ndĩ wa Ngai mũnene, ona wewe wa Ngai mũnene. Tareke tũthome, tareke twarie kiugo gĩkĩ hanini. We Isiraeli rĩ, ndikariganĩrwo nĩwe. Nĩwona Ngai ndakariganĩrwo nĩwe, na nĩ aragũtua ndungata yake. Ngai arorete gũkũingĩria harĩa arenda ũkinye, na nĩ ũgũkinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ ũgũkinya, nĩ ũgũtorania. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 22, mahĩtia maku nĩ ndĩmahurĩte magathira.
biũ. Mahĩtia maku nĩ ndĩmahurĩte magathira biũ. Nĩ waigua Isiraeli? Ngai na nĩguo andũ monaga Gĩthiri mwaganu, na nĩguo andũ monaga George Kĩarie mwaganu, na nĩguo andũ monaga Mary Kanyinya mwaganu na Peter Kĩmani. No rĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ mũgambo kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki kũgerera thakame-inĩ ya Gatũrũme, mehia maku nĩ mahurĩtwo magathira biũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Na nĩguo andũ marona Nancy Wanjikũ mũũru. Na haha maandĩko marakwĩra kũgerera thakame-inĩ ĩrĩa ya Gatũrũme nĩ ũtoretie waganu waku wothe, nĩ ũtoretie kwĩrirĩria kwa mwĩrĩ, nĩ ũtoretie ũhoi wa mĩhianano, na nĩ ũtoretie ũhinga mũnene. Bwana asifiwe sana. Na ũhinga Jesu aũringithanirie na ndawa ya kũimbia mĩgate. Ngai nĩ egũtũteithia. Ngai nĩ atũhotanĩre. Menya nĩ ũhurĩirwo mehia maku magathira biũ. Ngai nĩ thengiũ angĩkorwo nĩ ũnjiguĩrĩire tha. Ngai nĩ thengiũ angĩkorwo nĩ ũiguĩrĩire kĩrĩndĩ gĩkĩ tha, ũgakĩehereria mehia na mawaganu mao, no ũkamaririkana. Ũguo rĩ, twerirĩria kũingĩra wabici ya wĩra-inĩ waku, twerirĩria kũingĩra wabici yaku, tondũ thakame ya Gatũrũme nĩ kũrĩ ũndũ ĩkĩte. Tigana na kĩrĩndĩ, tigana na mũcukani ũrĩa wonaga gakuo ke magigi, atũrĩte na gakuo ke magigi ka Joshua. Na nĩguo Joshua ndarĩ mwega, mũthĩnjĩri Ngai mũnene, ti athĩnjĩri Ngai aingĩ makoragwo marĩ ega kũganu. Ithe ndĩrona kwambĩrĩria Eli. Bwana asifiwe sana. Ithe ndĩrona Pasuri thĩinĩ wa Jeremia, arĩa mehokagĩrwo ũrori wa nyũmba ya Jehova. Mwathani arogocwo. No ithuĩ kũgerera thakame-inĩ ya Gatũrũme, kũgerera roho-inĩ mũtheru wa Ngai, Ngai nĩ atũhotanĩre. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Na Ngai akoiga ndikariganĩrwo nĩwe. Ngai ndũkanariganĩrwo nĩ niĩ. Na nĩ nyonete hinya na ũnene atĩ ndũkariganĩrwo nĩ niĩ. Nĩ thengiũ Ngai. Toya kiugo kĩu gĩ gĩaku. Wĩre Ngai nĩ thengiũ tondũ nĩ waigua ndakariganĩrwo nĩwe. Ngai ndekũriganĩrwo nĩwe. Kirĩrĩria ũtorie mathĩna ma mwĩrĩ ũyũ. Kirĩrĩria kũnyararwo. Kirĩrĩria kũmenwo. No Ngai ndakariganĩrwo nĩwe. Ngai ndakariganĩrwo nĩ niĩ. Kirĩrĩria rũthũũro. Kirĩrĩria ũiru. No Ngai ndakariganĩrwo nĩwe. Bwana asifiwe sana. Ngai ndakariganĩrwo nĩwe. Ngai ndũkanariganĩrwo nĩ niĩ. Ngai ndũkanariganĩrwo nĩ athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nini aya twĩ nao. Ndũkanariganĩrwo nĩ andũ aya. Ngai ndũkanariganĩrwo nĩo. Rĩrĩa meruo-inĩ, rĩrĩa mehatĩka-inĩ, Ngai ndũkanariganĩrwo nĩ kĩrĩndĩ gĩkĩ. Arĩa othe tũranyitanĩra nao na arĩa othe maranjigua na arĩa marathikĩrĩria, arĩa manyendete na arĩa mathũire, nĩ wĩra wa moko maku Ngai. Ndũkanariganĩrwo nĩ arĩa mendete wĩra waku. Ndũkanariganĩrwo nĩ arĩa Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ makwendete. Andũ aya monekaga ta mamenekete, no nĩ andũ ende. Ũguo ndũkariganĩrwo nĩ. Andũ aya monekaga ta mathũirwo, monekaga ta mathinĩkanĩtio, no matithinĩkanĩtio, nĩ andũ marũgamĩte wega. Ngai witũ tũririkane, na Ngai wakwa ũndirikane mũno. Bwana asifiwe sana. Ngai wakwa ũndirikane mũno. No ririkane athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyingĩ, ndũkanariganĩrwo nĩo, tondũ nĩguo kiugo gĩaku kĩroiga atĩ mahĩtia maku nĩ ndĩmahurĩte magathira biũ. O ta ũrĩa itu rĩa mbura rĩthimbaga rĩgacoka kuura, ona mo mehia maku ngamanina mathire o ta kĩbii. Coka harĩ niĩ tondũ nĩ ngũkũũrĩte. Haha ũnyite mũno. Coka harĩ Ngai tondũ Ngai nĩ agũkũũrĩte. Mwathani arogocwo. Nĩ thengiũ Ngai nĩ kũngũũra.
andũ matingĩrendire ngũrũ, andũ matingĩrendire honokio, andũ matingĩrendire honokio we, matingĩrendire uge Jesu nĩ mwathani, matingĩrendire hotanĩrwo nĩ thakame ĩno ya gatũrũme. Thĩno nĩ ngũre kũgerera thakame-inĩ ya gatũrũme. Thĩno nĩ hotanĩre kũgerera thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Nĩ tũtoretie Saitani na tũgakũrwo tũkoima moko-inĩ ma Saitani. Bwana asifiwe sana. Kũgerera thakame-inĩ ya gatũrũme, ũguo nĩ tũkũrĩtwo. Na ndĩrona kĩndũ kĩũru ta mũhonoki mũrogi. Mũhonoki mũrogi nĩ ũgwati. Tiga kũnyitithania wĩra wa Ngai. Ndĩrona kĩndũ kĩũru ta mũndũ wĩ kĩũnũhu wĩra wa Ngai. Ndĩrona kĩndũ kĩũru, Bwana asifiwe sana, ta mũndũ wa gwĩtua. Nĩ mũndũ ũgwati. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Sunday ndĩrareheirwo ũhoro mũritũ wa mwanake ũmwe na mũirĩtu ũmwe, na nyina wa ciana icio ena thĩna na ena kĩeha tondũ wa tatu iria icoretwo mwĩrĩ-inĩ wa mwanake wake na mũirĩtu-inĩ wake. Erĩ macoretwo kũndũ tofauti, no macoretwo tatu ihanaine. Mwanake tatu ciake ihana cia mũirĩtu, cia mũirĩtu ihana cia mwanake, nĩ igĩte ikaringana. Na ngĩmwĩra niĩ nĩ njũĩ gũcithoma na tigwĩtua, tigwĩtua. Na nĩ thengio Ngai tondũ kĩheo gĩkĩ waheire ũguo tu. Tatu. Na mahinda marĩa ranyonagia mbica, mwanake ũcio na mũirĩtu ũcio nĩ sister na brother, no mathiĩte to an extent ya kũgĩa ndũgũ ya kĩwendo. Na nĩ gũkũ Kenya tũtirĩ rũraya, no igua twarĩ nao njatha-inĩ rĩ ĩ Nairobi Kasarani. Bwana asifiwe sana. Na nĩ twakĩaririe maũndũ me thĩiniĩ mũno na maũndũ meruo mũno, na ndarĩ twana tũngĩtiga tũu twĩrĩ. Kĩũria kĩrĩa njũririe nĩ gĩkĩ: andũ aya Ngai no ahote kũmakũra? Tondũ niĩ rĩ nĩ ndĩraigua njũrĩtwo nĩ hinya mũno, na nĩma aragia kahũmũka. Nĩ ndĩraigua ona ta ingĩoya ndawa nyue. Ndĩramwĩra ũhoro wa kwĩyũraga ũcio nĩ ndarega. Kĩũria kĩrĩa njũririe nĩ atĩrĩrĩ: Ngai ũyũ rĩ no ahote kũmakũra? Ngai nĩ ahotaga gũkũra andũ ta aya? Bwana asifiwe sana. Ngĩmwĩra thakame ya gatũrũme ndĩrĩ ũndũ ĩremagwo, thakame ya gatũrũme ndĩrĩ ũndũ ĩtahotaga. Mwathani arogocwo mũno. Na tatu o yothe ona kana ũcoretwo Jesu Kristo nĩ ya ngoma. Bwana asifiwe sana. Na arĩa macoraga makoo marĩ ma agent ma daimono. Ngĩona ruo rwĩ thĩinĩ wa mũciari, na rĩu akĩnjũria na nĩ makona Ngai, nĩona ta mangĩona Ngai andũ aya. Bwana asifiwe sana. Ariũ na ithe witũ, gũtirĩ wĩra thakame ĩno ĩtararuta ya gatũrũme. No ũngĩnyarara ndũngĩteithĩka, ũngĩira ndũngĩteithĩka.
na nĩ tatu ciĩna thithi kũndũ guothe nginya nda nginya moko nginya ha nginya kũ na nĩ mũndũ na mũrũ wa nyina magacoka tatu icio ikamanyitithania tondũ tatu nĩ ũrĩ meaning yayo. Nĩ kũrĩ mahenanagia magakiuga nĩ basi cia Bible ndandĩkire no mwĩrĩ wa no hekarũ ya Ngai wandĩkire. Kiugo kĩa Ngai gĩtiandĩkagwo mwĩrĩ tiga gũka kũngia haha. Si mimi nimeandika basi ya Bible. Hiyo ni ujinga ya hali ya juu. Nĩ kũrĩ wanjĩrire we ndangĩruta yake tondũ andĩkĩte basi ya Bible. Ngĩmwana ũyũ ũkagwĩka atĩa ũroka gũteithia atĩa? Basi ya Bible tũrĩo tũthomage mwĩrĩ-inĩ waku. Bwana asifiwe sana. No rĩrĩa mũtoĩ rĩ mũtioragio. No rĩu tondũ nĩmũmenyete nĩ gwathwo. Na ciana icio no cikwĩra nyina mami ujue sasa mimi ni kama sitaenda bali kuoa. Juyu ndiye nyina angĩkanyita ũrĩa eragwo kwarĩ kũritũ. Ariũ na ithe witũ ĩno thakame ndĩrĩ kĩndũ ĩtangĩtheria, ndĩrĩ kĩndũ ĩtangĩohora. Na nĩkĩo ũraigua maandĩko maroiga mahĩtia maku nĩ ndĩmahurĩte magathira biũ. Wamĩmathia nĩ ũkũmĩona atĩ o ta ũrĩa itu rĩa mbura rĩthimbaga rĩgacoka kuura. Waganu ũyũ na wakorwo ũthimbĩte ũgathimba atĩa, ũyũ hinya wa gatũrũme nĩ ũkuonekana igũrũ rĩaku. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Nĩngenire mũno nĩ mũtumia ũmwe ũkire anjĩra tondũ rũigire nĩ mweri wa magongona niĩ ndoka kũruta magongona makwa na Ngai akũririkana mwarĩ wa ithe witũ ũrĩa harĩa arĩ. Ndigũtinda ngĩkũgweta rĩtwa nĩ tondũ wa taitũ. Ngai akũrathime na akũririkane. Nyonire wĩtĩkio mũnene, nyonire ngoro njariĩ, nyonire ngoro njĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ akũririkane. Ngai nĩ egwĩtĩkĩra kũnjiguĩrĩra tha. Ngai nĩ egwĩtĩkĩra gũkũiguĩrĩra tha. Tiga gwĩka ũrĩa ũreka wĩna nganja. Ngai nĩ egwĩtĩkĩra kũngũra ũndũ-inĩ ũyũ tondũ ciũria icio nĩ njũrĩtio nĩ andũ nake noguo njũririe. Ngai nĩ ekwamũkĩra igongona rĩakwa. Nĩ ekwamũkĩra. Ngai nĩ ekũnjiguĩrĩra tha. Ũyũ Ngai nĩ egũkũiguĩrĩra tha. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Atĩ o ta ũrĩa itu rĩa mbura rĩthimbaga rĩgacoka kuura, ona mũmehia maku ngamanina mathire o ta kĩbii. Coka harĩ niĩ tondũ nĩ ngũkũrĩte. Mũtumia akĩnjũria Ngai nĩ egũkũra andũ aya. Ngai nĩ ekũngũrĩra mwanake ũyũ, nĩ ekũngũrĩra mũirĩtu ũyũ. Bwana asifiwe sana. Tondũ thakame ya gatũrũme igũrũ nĩrĩa mĩkonfamire na tũgĩthoma nawe na no tũgũthoma nawe. Igũrũ rĩkĩmĩconfirm. Bwana asifiwe sana. Atĩ nĩ marĩtoragia ndaimono nĩ tondũ wa thakame ya gatũrũme. Nĩ marĩtoragia Saitani ũcio wĩtagwo ndamathia na ũndũ wa hinya wa thakame ya gatũrũme. Gũtiramakanio hungurĩire mĩkuru ĩtariĩ atĩa, no nĩ ũgũtoria na ũndũ wa hinya wa thakame ya gatũrũme. Mwathani arokũiguĩrĩra tha na ndĩrakwa twĩ reference-inĩ ya kũguũrĩrio. Bwana asifiwe sana. Coka harĩ niĩ tondũ nĩkĩ nĩ ngũkũrĩte. Ũguo Ngai nĩ agũkũrĩte. Ũguo Ngai nĩ akũririkanĩte. Ngai nĩ ekĩte ũndũ mwega. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ ngũkũrĩte nĩ kiugo kĩna hinya mũingĩ na kiugo kĩna ũhotani wa Ngai. Hallelujah. Mahĩtia maku nĩ ndĩmahurĩte magathira biũ. Maheni maku nĩ ndĩmahurĩte magathira biũ. Wara waku na wogogi waku nĩ ndĩũhurĩte ũgathira biũ. Ũragani waku nĩ ndĩũhurĩte ũgathira biũ.
Uici waku, uhinga waku nĩ ndĩũhurĩte ũgathira biũ. Tondũ nĩkĩ? Tondũ nĩngũkũrĩte. Nĩngũkũrĩte. Na mũthenya ũngĩ nĩndĩrahoire Ngai ihoya rĩa ruo mũno. Ndĩ kũrĩa wabici Njatha-inĩ na nginya ngĩkoma ndarĩkia service. Ngĩkoma na ngĩkoma biũ. Na andũ arĩa marutaga wĩra kũu nĩega ndahinga mĩrango matingiaga. Ngai witũ akĩndeithia maũndũ me thĩiniĩ mũno. Ngai witũ akĩnduta morutani manene mũno. Tondũ Ngai akoretwo agĩthomithia ũhoro wa kanitha. Atĩ wendaga kanitha ũyũ ũkorwo ũhana atĩa. Wendaga kĩgongona gĩkĩ gĩkorwo kĩhana atĩa. Niĩ ndĩhoka na itarĩ ho. Ndikenda kĩgongona kĩoywo nĩ andũ makĩige moko-inĩ mao. Nĩ kĩa Ngai. Ti andũ ndahingũragĩra biacara. Nĩ kwaranĩria na Mwathani. Ti andũ ndahingũrĩire kũndũ gwa gwĩtongia na gwa kwĩhũnia. Ndahingũraga andũ maigue kiugo kĩa Ngai. Andũ maigue mũgambo wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Tukiaria maũndũ maingĩ mũno na mũnyũmbi. Kĩhoro ũcio wambe ũkinye hau. To nĩ ũhoro wa kĩeha. Ũkĩguũrĩrio ũkonio nĩ wona ũyũ ahandaga ngũĩ kĩgongona-inĩ. Nĩ wona ũyũ ahandaga rũthũũro kĩgongona-inĩ. Nĩ wona ũyũ ũhinga mũingĩ mũno kĩgongona-inĩ. Nĩ wona ũrĩa nĩ ngamwambararia. Na hĩndĩ ndĩronia kana kanini ngĩũrio kana nĩ ndĩmũĩ. Ngĩmũrora ngĩona Ngai nĩ kana ka mũcirika ũmwe wa kanitha. Na mũtithiĩ kũndũ mũtonete maũndũ macio makĩhinga. Nĩ wona gaka kahĩ nĩ ngũkambararia. Nĩ wona kairĩtu gaka nĩ ngũkambararia. Na ndamahinda thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Aya rĩ nĩ makanyitĩrĩra wĩra wakwa. Bwana asifiwe sana. Nĩ wona ũyũ mũhoyagĩre. Nĩ wona kahĩ gaka kahoyagĩre. Nĩko kanitha ũrĩa ũroka. Nĩ wona kairĩtu gaka kahoyagĩre. Nĩko kanitha ũrĩa ũroka. Na Ngai akĩnjĩra ndikanamagwete. Tondũ kwĩna mahuru mahuragia iheo cia Ngai. Bwana asifiwe sana. Na ngĩmakunĩka wega mũno na thakame ya Jesu Kristo. Na nĩ ciana nyinyi. Nĩ ciana cia primary. Ũguo tũtirĩ wĩra. Mwathani arogocwo. Tondũ Ngai arona kanitha wa rũciũ. No nĩ thengiũ tondũ ndũhithaga ndundu Ngai wa igũrũ. Nĩ thengiũ. Na ngagoca Ngai mũno. Tondũ wa mweri ũyũ. Na nĩ tondũ wa mweri ũrĩa ũroka. Tĩtiria iroka. Ngai nĩ thengiũ. Bwana asifiwe sana. Maandĩko ma Ngai gũtirĩ hĩndĩ megũcenjia kana magarũrũke. Johana aciarirwo ihinda rĩake rĩakinya. Jesu Kristo aciarirwo ihinda rĩake rĩakinya. Bwana asifiwe sana. Thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 23 maandĩko maroiga atĩrĩrĩ inyuĩ matu mairũ inai nĩ gũkorwo Jehova nĩwe wĩkĩte ũndũ ũcio. Ona inyuĩ ituri ciothe cia kũndũ kũrĩa kũriku thĩ-rĩ anĩrĩrai. Tathikĩrĩria nĩgetha ũcoke na harĩa kũguũrĩrio wega. Inyuĩ irĩma ona inyuĩ-rĩ itĩkai kũina. Onawe kĩrĩti hamwe na mĩtĩ yothe ĩrĩa ĩrĩ kũu thĩinĩ waku-rĩ inai. Ona inyuĩ tondũ Jehova
nĩ akũrĩte Jakubu, ona ningĩ nĩ gũtũũra egũtũũra ekĩrĩirwo thĩinĩ wa Isiraeli. Ngai nĩ akũrĩte thĩ, Ngai nĩ akũrĩte Jakubu na ũndũ wa hinya wa thakame ya gatũrũme. Ngai nĩ angũrĩte niĩ na ũndũ wa hinya wa thakame ya gatũrũme. Bwana asifiwe sana. Na rekei Ngai witũ tũtũre tũmwĩkĩrĩire na tũtũre tũmwendete. Tũtũre tũmwendete. Rekei tũtũre twendete Ngai. Rekei tũtũre twĩhokete Ngai. Tondũ maandĩko maroiga Jehova nĩ akũrĩte Jakubu, Jehova nĩ akũrĩte Isiraeli, akamũtigithũkania na waganu, akamũtigithũkania na werũ wa mathĩna, akamũtigithũkania na werũ wa nyoka, werũ wa ũhinga wa Firaũni, akamũtigithũkania na werũ wa ruo, werũ wa kũnyarirwo, agakũra Jakubu tondũ nĩ amwendete. We nĩwe Jakubu wa ihinda rĩrĩ na nĩwe Ngai erirĩirie gũkũra, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Maũndũ mangĩ tiga gũkuaga no kawaida, wĩra ũngĩ tiga gũkuaga no kawaida. Ngai arogũteithia na Ngai arondeithia, no nĩ wega ũririkane atĩ Jehova nĩ akũrĩte Jakubu na Jakubu egũtũũra ekĩrĩirwo thĩinĩ wa Isiraeli. Bwana asifiwe sana. Menya wĩ mũkuĩre na wĩ mũkũre na wĩ mũtherie na wĩ mũthambie nĩ thakame ya Jesu Kristo. Menya wĩ mũkũre. Bwana asifiwe sana. Ndĩreroreire ciana icio ndĩrarigwo Ngai ũrutaga wĩra atĩa. Ciana ici rĩ ndiciũĩ, aciari ao gũtirĩ ũndũ moĩ, no nĩ wonania nĩ wameta na nĩ ũmathurĩte na nĩ wanguũrĩria. Niĩ kĩrĩa itegwĩka ndikũnũha, ndikũnũha tondũ wĩra ũyũ nĩ wa Mwathani. Bwana asifiwe sana. Na tondũ Ngai nĩaragia na andũ ake, Ngai ũrotũririkana. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 24. Jehova owe ũrĩa wagũkũrire ona agĩtũma wĩthunge ũrĩ o kũu nda ya nyũkwa, ekuga ũũ atĩrĩrĩ, niĩ nĩ niĩ Jehova mũmbi wa indo ciothe, ona mũtambũrũkia matu mairũ ndĩ o nyiki, ona ningĩ nĩ niĩ ndaraganirie thĩ yothe ndĩ o nyiki, nũ ũkoragwo hamwe nani? Nũ ũkoragwo hamwe nani? Bwana asifiwe sana. Atĩ aya nona ũyũ, nĩ wona ũyũ ndĩ hamwe nake, nĩ wona ũrĩa nĩ wa ngũĩ, nĩ wona ũrĩa nĩ wa rũthũũro. Aya ndĩronirio nginya andũ a gwĩkĩra mathaga. Jehova nĩ Jehova, Ngai nĩ Ngai. Haleluya. Ariũ na ithe witũ, atĩ Jehova nĩwe wagũkũrire agĩtũma wĩthũnge ũrĩ o kũu nda ya nyũkwa, ekuga ũũ atĩrĩrĩ, niĩ nĩ niĩ Jehova mũmbi wa indo ciothe, ona mũtambũrũkia matu mairũ ndĩ o nyiki, ona ningĩ nĩ niĩ ndaraganirie thĩ yothe ndĩ o nyiki, nũ ũkoragwo hamwe nani? Nũ ũkoragwo hamwe nani? Bwana asifiwe sana. Rekei tũkorwo twĩ hamwe na Ngai witũ, tondũ na rĩrĩa wethũngaga nda-inĩ ya nyũkwa, Jehova ũyũ no akũĩ. Ona ũtanaingĩra nda-inĩ ĩyo ya nyũkwa, Jehova ũyũ no akũĩ. Ngai ũyũ nĩ Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na nĩ ũndũ ũkenetie ngoro yakwa mũno. Bwana asifiwe sana. Na ndigatuĩke ta Eli. Ngai ndũkanareke njage kwaria, ngĩhithĩrĩra arĩa marĩ aitũ, ngĩhithĩrĩra arĩa manjegiĩ,
ndukanareke njage kwaria ngihithirira. Mwathani arogocwo. Aria me hakuhi nani, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Andũ a Ngai, menyai tũrĩ o mweri-inĩ wa magongona na twĩna mahoya mweri 5 wa gatano, na tũrorete kwĩhokerwo wabici na kũrĩ megũthengio na kũrĩ mekũingĩra. Ngai witũ mũrathime mũno na mwĩke wega, na Ngai witũ mũririkane, na Ngai witũ mũhotanĩre. Niĩ to niĩ ingĩratha, niĩ to niĩ ingĩtuĩka mũnabii. Ngai nĩwe wĩrutagĩra wĩra. Niĩ no hũthĩrwo ta ndigiri ya Balamu na Balaki, nawe no ũkĩhũthĩrwo ta mũnabii. Tondũ ndigiri ndũĩ ti kĩndũ gĩa gũtĩo, ndigiri ti kĩndũ gĩa kwendeka. No rĩrĩ, menya Jehova nĩwe ũtũkũrĩte. Menya Jehova wĩra wake ti wa gũthakwo naguo. Menya wĩra ũyũ nĩ wa Ngai. Mwathani arogocwo. Na kũrĩ tũtekuona kũrĩ mekũingĩra lebo igũrũ mũno ũtungata-inĩ. Ariũ na ithe witũ, kaĩ ndĩramwĩra ngamwĩra rũciũ gũtarĩ andũ Ngai ekwambararia. Na nĩ njũĩ ithuothe tũngĩenda kwambarario. No rĩrĩ, hena ũndũ kanitha waku ũracukĩrwo wa ngoro yaku. Kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa ngoro yaku nĩ matangari, nĩ mokuĩte na nĩ kumagara ũroimagara. Kuua tũindo tũrĩa twega. Amen. Kuua tũindo tũrĩa twega, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, nĩgetha ũririkanwo nĩ Ngai. Kuua indo iria thaka. Bwana asifiwe sana. Reke tũthome kamũra-inĩ ga 25 nĩgetha tũrĩkie. Nĩ niĩ hotaga ũragũri wa arĩa mahenanagia. Nĩ waigua? Jehova aroiga nĩwe ũhotaga ũragũri wa arĩa mahenanagia. Mwathani arogocwo. Na nĩ kũrĩ mahenanagĩria kĩgongona-inĩ, na ngagũrũkia aragũri. Ona ningĩ nĩ niĩ njokagia andũ arĩa ogĩ na thutha. Ũyũ nĩ Jehova, ndathakagwo nake. Ũguo ũgĩ wao ngaũtuo kĩĩgu mũtheri. Ũgĩ waku Ngai aroũtuo kĩĩgu mũtheri. Handũ ho kĩũhĩge ũhotomie wĩra wa Ngai rĩ, handũ ho kĩũhĩge ũthũkie wĩra wa Ngai rĩ. Bwana asifiwe sana. Atĩ ũgĩ waku Ngai akaũtuo kĩĩgu mũtheri. Bwana asifiwe sana. Nĩ niĩ hotaga ũragũri wa arĩa mahenanagia. Ngai nĩwe ũhotaga ũragũri wa arĩa mahenanagia. Ngai arotoria ũũru ũcio wothe. Ngai arotũtigithũkania na maheni, twage kũhenania, twari ũrĩa kũrĩ. Ngai ndũkareke tũgũrũke, tondũ tũtirĩ thĩinĩ wa ũragũri. Ngai tũiguĩrĩre tha. Ngai ndũgatũcokie na thutha, tondũ ithuĩ tũhoete ũũgĩ ũrĩa guo, ũũgĩ ũrĩa wa ma. Na nĩ tuonete ũũgĩ wa ma ndũrĩ ũgo-inĩ, nĩ tuonete ũũgĩ wa ma ndũrĩ ũragũri-inĩ, ũũgĩ wa ma ndũrĩ ũhoi-inĩ wa mĩhianano, ũũgĩ wa ma wĩ kiugo-inĩ gĩkĩ gĩaku. Na nĩ ũtũtongoretie na ũũgĩ ũrĩa wa ma. Ngai tũririkane, Ngai tũtoranĩrie. Mwathani witũ arogocwo mũno. Ngai witũ aromũririkana. Tathikĩrĩria ũguo kamũra-inĩ ga 26. Nĩ niĩ njĩkagĩra ũhoro wa ndungata yakwa hinya, ona ngahingia kĩrĩra kĩa arekio akwa. Naho ha ũhoro wa Jerusalemu ngoiga atĩrĩ, itũũra rĩu nĩ rĩgũtũũrwo. Naho ha ũhoro wa matũũra ma Juda ngoiga atĩrĩ, nĩ megwakwo, nakuo kũndũ gwakuo kũrĩa kwanangĩku nĩ ngacoka gũgwaka. Atĩ nĩ niĩ njĩkagĩra ũhoro wa ndungata yakwa hinya. Ngai, ciugo iria ndanaria ciĩkĩre hinya, nĩgetha kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩmenye. Bwana asifiwe sana. Ngai ndũkanareke njonoke, tondũ na rĩtwa rĩrĩ nowe mũrĩheani. We nĩwe mwene rĩtwa, we nĩwe mwene kĩgongona, we nĩwe mwene wĩra. Karĩko karĩa twarĩirio kĩambĩrĩria Ngai gekĩre hinya.
ciugo iria twarĩkanĩire ciĩkĩre hinya, magongona ndutĩirie andũ aya Mwathani mekĩre hinya, uma ciugo ciakwa thutha, nĩgetha ona thũ ingĩgeria kũng'aũrania ũkamera gĩkĩ nĩ gĩcinga gĩcomoretwo mwaki-inĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ Jehova wĩkagĩra ciugo cia ndungata ciake hinya, atĩ nĩ niĩ njĩkagĩra ũhoro wa ndungata yakwa hinya, ona ngahingia kĩrĩra kĩa areki akwa. Kĩrĩra kĩrĩa areki a Ngai maheanĩte nĩ Ngai ũhingagia, nĩ Ngai ũtũmaga kĩrĩra kĩu gĩkinyanĩre, nĩ Ngai ũtũmaga kĩrĩra kĩu kĩgacĩre. Ariũ na arĩ ithe witũ, nao ha ũhoro wa Jerusalemu ngoiga atĩrĩ, itũũra rĩu nĩ rĩgatũũrwo. Onaho ha ũhoro wa matũũra ma Juda ngoiga atĩrĩ, nĩ megwakwo. Onakuo kũndũ gwakuo kũrĩa kwanangĩku nĩ ngacoka gũgwaka. Ngai amba twakĩre ngoro ici cianangĩkĩte, amba twakĩre meciria maya manangĩkĩte, twakĩre mĩĩrĩ ĩno yanangĩtwo nĩ mehia, nĩgetha tũhote kũrũgama na ciugo iria tũkwaria ũciume thutha. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũguũrio wa mweri 5 wa gatano, tondũ wĩ Ngai wĩgocithie na mũthenya ũyũ, na andũ aya ũndũ ũrĩa megũkũhoya wabici ĩrĩa mũndũ erirĩirie, Ngai ndũkagiria ingĩre. Reke andũ aya magacĩre wĩra-inĩ waku Mwathani. Ti ũingĩ wa ciugo, nĩ ũingĩ wa wĩtĩkio. Ti ũingĩ wa kwĩgaragaria kũu, nĩ ũingĩ wa wĩtĩkio. Ambĩrĩria gwĩtĩkia Ngai na wambĩrĩrie gũthagathaga ngoro yaku, wambĩrĩrie kwĩnyihĩria Ngai. Wĩre Ngai, nĩ ngwenda ũnjĩhokere wabici ĩmwe ya wĩra waku. Ici wabici ciaku 5 nĩ ngwenda ũnjĩhokere wĩra wabici-inĩ ĩmwe yaku. Nĩ ngwenda Mwathani ũnjĩhokere na wĩkĩre ciugo ici hinya, tondũ wĩtagwo Ngai. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Bwana asifiwe sana. Ona ningĩ nĩ niĩ njĩraga kũrĩa nĩ niĩ njĩraga kũrĩa kũrĩ maĩ mariku atĩrĩ, hwai ona cio njũĩ cianyu nĩ ngacihũithia. Nĩ Ngai wĩraga kũrĩa kũrĩ njũĩ ndiku, hwai maĩ maya makahwa. Ũguo rĩ, nĩ Ngai ũrathimanaga, nĩ Ngai wambararanagia. Ndũngĩhota kuoha indo ciakwa, ndingĩhota kuoha indo ciaku, to nĩ Ngai ũrathimanaga. Nĩ Ngai ugaga gĩthirĩ nĩ agĩe na kĩna akagĩa, tiwe. Nĩ Ngai ugaga ng'ania nĩ agĩe na kĩna ũkagĩa. Nĩ Ngai ugaga nĩ ngũkũrathimĩra wĩra wa moko maku ũkarathimĩrwo, ti mũndũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ Ngai ũkonfamaga na kuma ciugo cia andũ ake thutha. Mwathani arogocwo. Ngai witũ aromũrathima, Ngai witũ aromwĩka wega. Nĩ ngatho nĩ tondũ waku gũkirĩrĩria na kũnyitanĩra hamwe nani. Ngai akũrathime. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa igongona rĩothe ũrutĩte na ũgũthiĩ na mbere na kũruta, na igũrũ rĩrĩa wĩrirĩirie, wabici ĩrĩa wĩrirĩirie wĩra-inĩ wa mwene ũhoti. Ngai angĩkorwo nĩ niĩ ndĩratũma kũbutanwo nĩgetha wandĩkane na wonanie ciana nyinyi iria ũthurĩte, no kanjĩra icio nĩ ndungata ciaku, wĩrerere aya wĩoneire. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Ona aya merirĩirie kũingĩra wabici cia wĩra waku, gũtiramakania mĩaka ĩrĩa mũndũ enayo, gũtiramakania matukũ marĩa mũndũ enamo, no wĩgocithie nĩ tondũ wĩtagwo Ngai. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa indo iria ikũingĩra thimũ-inĩ ici na iria cingĩrĩte, na arĩa mahũthagĩra paybill number, Ngai amũrathime na amwĩke wega. Nĩ mũhũthagia wĩra wa kũingĩra paybill number-inĩ arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, no arĩa makĩrĩ mabũrũri ma nanja aingĩ ao matingĩhota kũhũthĩra paybill number. Ũguo mũtigatangĩke. O njĩra ĩrĩa ũhũthagĩra gũtũma indo ciaku nayo, Ngai akũrathime na Ngai akũririkane. Na magongona marĩa mothe ũrutĩte, nĩ ihinda rĩaku wone Ngai ũrĩa tũtungataga nĩ ũrĩkũ, Ngai ũyũ njaragia ũhoro wake nĩ ũrĩkũ. Nĩ ihinda rĩaku warĩrĩrio nĩ igongona, nĩ ihinda rĩaku warĩrĩrio nĩ ũhoro ũrĩa mwega, nĩ ihinda rĩaku warĩrĩrio nĩ kiugo gĩkĩ kĩa Ngai, na nĩ ihinda rĩaku ũhotanĩrwo. Amen, amen, amen. God bless you. Ngai we mũmomori, wanamomorera wanaraganĩria ithũkũri na irĩma. Ngai we mũmomori, wanamomorera wanaraganĩria ithũkũri na irĩma.
muingi mumomori ugioka ukiharagania ugitugiria na nokie muhe Samueli aiwe mumomori wanamomorera wanaraganiria ithukuri na irima aiwe mumomori wanamomorera wanaraganiria ithukuri na irima amani arĩ kĩrĩma ya Moridekai kĩrĩa kĩrirageria kũraga Ayahudi mũmomori ũgĩũka ũkĩharaganio gĩtũgĩria Ayahudi na Moridekai aiwe mũmomori wanamomorera wanaraganĩria ithũkũri na irĩma aiwe mũmomori wanamomorera wanaraganĩria ithũkũri na irĩma. Akwandano na irĩma ciana nenehera ciana nditũhĩra Ngai ũrwo nĩ guoya na ngetigĩra mũno ndikamomokerwo mũmomori ũgĩũka ngĩciharagania aiwe mũmomori wanamomorera wanaraganĩria ithũkũri na irĩma aiwe mũmomori wanamomorera wanaraganĩria ithũkũri na irĩma aiwe mũmomori wanamomorera wanaraganĩria ithũkũri na irĩma aiwe mũmomori wanamomorera wanaraganĩria ithũkũri na irĩma. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ewe Mungu wangu twasema asante, twasema asante, Baba twasema asante, ewe Mungu wangu, wewe ni kimbilio letu, wewe ni kimbilio letu, wewe ni kimbilio letu, ewe Mungu wangu, wewe ni kimbilio letu, wewe ni kimbilio letu, wewe ni kimbilio letu, ewe Mungu wangu, twasema asante, twasema asante, Baba twasema asante, ewe Mungu wangu, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama
kama wewe, ewe Mungu wangu. Twasema asante, twasema asante, Baba, twasema asante, ewe Mungu wangu. Thank you, Lord. Twagutia muno ni tondu wi Ngai na wi mwagiriru. Tuigane thengio Ngai. Tuigane thengio Mwathani ni tondu wa tha ciaku. Ndaria kirathimo iguru ria ciana ici. Ndamatheria na ndamamura na thakame ya gaturume. Thakame rira confirmirwo ni kiugo giaku githeru ati niwe toragia hinya wa Saitani. Mothamaki mothe ma nduma maria marahukaga utuku ni ndamakania thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndekirira ciana ici rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twetikia ona twacokia ngatho. Semeni amen. Amen. Semeni amen. Semeni na nguvu. Semeni sisi ni wabarikiwa katika jina la Yesu Kristo. Sisi tumebarikiwa na shetani ameshindwa katika jina la Yesu. Baba yetu uliye mbinguni, Amen. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, hau hame ni muroiga na hinya. Bwana asifiwe sana. Hiyo maombi lazima mujifundishe Kikuyu, Kiswahili na Our Father who art in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. Lead us into temptation, but deliver us from evil. For thine is the kingdom, the power, and the glory, forever and ever. Amen. The grace Of our Lord Jesus Christ, and the love of God, and the fellowship of the Holy Spirit, be with us now and forevermore. Amen. Amen. Salimia mwenzako na umwambie asanti kwa Mungu. Na ndona Mungu fatara githungu inyue. Bwana asifiwe sana. Mumepewa programu ya kesho. Pastor Dan, programu ya rucio ndio ikana ni mwamatariria ama tutapanga asubuhi. Mtaingia maombi saa ngapi? Walikuwa wameelezewa na Pastor Gadhu. Tulikuwa tumeelezewa kuanzia asubuhi. Asubuhi ya saa ngapi? Kuanzia 6. Tutakuwa hapa. Okay. Mnasikia watu wangu? Mnasikia watu Guyas? By 6 kila mtu awe ameoga. Sawa sawa? By 6 tu ya? Hapa. Abia huyo mtu Guyas by 6 bishop wanakutaka hapa. Thank you. Asante sana Bwana Yesu.
Theophilus TV, Murata wa Ngai.
Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Tariki 5 mweri wa gatano, we munyite ugeni